ithano na ndagika 47 mathaa ukimenyithio ni Petals Technical Training Institute tukinyitanira a Kenya othe tukamwira Carl Rada na usikae idol withomithia courses ta hair and beauty, hotel and catering, CCTV installation, interior design, plumbing, motor vehicle electrical na ingĩ nyingĩ. Intake ya January nĩrathiĩ na mbere. Tucerere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petals Plaza, Limuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 0707 490 390. Me glow, so min. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star. Like a star. Sour cool bass makes me bust on the scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah, yeah. Sour give me hydration boost all day. Yes. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Niko sete, niko fine, niko best. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Niko sete, niko fine, niko best. Go TV, value every day. Go TV, value every day. Kenere Razizi Christmas, Kenere telenovela. No Kenere EPR, Kenere Christmas. Kenere Christmas, no Kenya Shana na kiddies. Maburaini maya ma Christmas hihinya star 423# kuri connect na guikara uri connected na Go TV na no shiringi 599 peke yake. Tumefungulia value hii Chrissy. Go TV, love it. Soko murwa ingia ndani ya soko. Gitagwo Violet Wambui nyumite Gatundu handu hetagwo Mundoro. Ndiraingirire thiini wa thoko ndiradial star 292#. Ndirareherwo motorbikes, cooker na smartphone. Ndiracagura smartphone ngikira pin M-Pesa ngiconfirm sigiste. Ndirahuthagira gathimu karia kanini ga buttons. Ndiraigua ndimukenu tondu ndirihuraga mbica maundu ma internet. Soko murwa ni yama tondu nie no kuigua ndaiguire radio-ini na ngifuatirira makinya maria twerirwo na ngigura thimu na ciringi 60. Ona wereu no wigurire thimu ya smartphone na thogora wa thimu na makiria uhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Soko Murwa. Ni huthu hihinya star 292# kucagura kirio kwenda ucoke wikire pin yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Jetagwo Ambassador Githigithia gikurehera utalii road safety campaign kuma Petals. Tumete karati na turorete ya Arware. Dereba haha niwe ni haturi. Haha turi ni demo ine karati na haha tugaga andu mathie kahora tondu wahetoka haha gukinya Kanyama na hemu ikuruko mukari muno na ngari ni cika accident twakinya Arware. Manager. Yes sir. Amukira ngeithi cia Ambassador. Ni dashi amukira. Good afternoon students. Good afternoon sir. Which are the major causes of accidents in Kenya? Overspeeding, driving under influence, Driving and roadworthy vehicles. Petals Driving School umari na utalii road safety campaign kuria uraheo 15% discount no kogererwo free basic mechanical course tonya ruhogerwa Petals hakuhe nawe thimu ne 0705050504 neza ithano na ndagika 51 mathaa ukimenyithio ni Ushindi Bazo. Taririkana Christmas back in the days. Ciana ciurite mucie gikeno, metheko, ithako, kurugania na gukiania ndoro. Mahinda maya mothe Ushindi ikoretwo kuo. Thafuni wa Ushindi niguo thafuni wa mbere Kenya kuhuthira enzyme technology ere itethagiriria kuruta giko giothe kuma biro o nginyagia giko kiria ciana cigiaga cigithaka. Ulisikia wapi kama si Ushindi?
kameme kayo kamwe Kameme tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi Kameme 92.3 FM Kameme Kayo kamoinge Kameme Kayo kamoinge Mati neda tekera ele ari geva neda tekera Ndira mwera mure yo chanjo Max no kona ni so ya tumia yete kayo kiara boss nyogera kama sara 36 liters wa ulidani na shiriki 50 iso na giri mana manana mweli wala shiriki giri 54 dukataga nyogera kama sara Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Kathikiriria hawe mwaki wa manyumba food na ene mucii angikorwo supplier waku wa thimiti ni aria go stress thikiriria haha rimwe ni witagia kindu ukahero kiro tegwititie uka expect kureherwo kiro irio kugite ukambia kuheo ngano ugeterera gwitirwo murigo rocini makambia guka hwaini projects imwe ithakagwo ndugetekere ringi riu kwina game changer watu kugura thimiti etia kuma Muthokinjo Paint and Cement wena Muthokinjo kiria wetia kiu ni kio rehagirwo uri urabatara gwika no gwitia mihuko tanyiheire magana mere ma 60 kuma kwa Muthokinjo Paint and Cement na omegwaka nawe kuma kiambiriria nginya mwisho ukareherwo kio irio kugite brand ni ria yo gutire ngano cia marimo na gutire marehi mahithe aranirie na Muthokinjo umuthi witie mihuko ya thimiti magana mere ma 60 guthie na iguru na ukureherwo kiria wetia Muthokinjo Paint and Cement delivered as ordered. Right, daktari agikinya ri aga ni kwamba kuhiuha kidogo kuhiu we atiriri yes ni atia baba kae kwa hiuha kwero da moni ni na oru riu no uma githaka ni ndakoro kae wa heo ripoti omaga ja ikinyerio ona yaku ndiragikinyete tondu uramba kunokoreria ati kwaza muthoni Euri koyana atia kiruga ikora muno oi riu turoiga nawe ume kuria marimo tige gutwirira thara-ini ukana guku nigetha Subaru itumirwo andu othe na tia ngazi itumirwo andu othe Euri remo aigua tukiaria twaragia ri niguo baba twaragia ni ruo rwa rurire ruru ta withi tore nigetha tuigue kana twi hamwe he undu wa gweta no iga ni twahire andu ayo horo na twari amwe ndari ho wari ho tukibahe horo na nema na metuire ciongo nyumu na rimwe ri rimwe taru ne jugu wake hari ngi ndaigua ringi mundu tatuikitie moko tondu mundu anyu no wanyu tayo brother kwari anywa njohi tutikitie moko tutingitikira guikia moko utikitie moko tutingitikira turagiikia moko na ndirarigwo atiriri kiruga cuari we no waiguire ngeria cia mboco ugicoka we mwenye ugithie kuu TikTok yaku ati ukiuga ni ndirarumana handu ndeithie tuge nyamo ici tureherwo indo ta iria Sudi araheana asa ora wa mboco ri ndia kuhurire video ndekire ya auga ati ni ndiratuhuka bara ni bara waikia iteke uroikia mutwe uroikia ki ando watu ukite hanini uka witu anjerire atiriri kiruga ndarongaga oriri ambaja begwire ndarongaga icore cia miario kengwira kiruga witu uka witu anjerire wathie bara ari tiga kuga ati he mundu ikire iteke nawe uguikagia iniuru ni wikie ni gaikero nyondo gaikia kiero gaikia koro gaikia mutwe hendi ukaringana nda gutire bara ate yakuga ati ni thire muno bara yenda gwegathio muno either ni uthi bara kana okire ira wekete ri muguruki itu mwega boka na muguruki wao tera muguruki wa gukauta na hau no nginya undumire kanya mundu kiuga ndi muguruki mwega ingi andu aya ningi mathie muno ni makwenda magetwo funda tondu riri cuari ugiciragia Jesu ahuranaga micamio niki
Yodo ando kuhitia kanitha. Ni ndaiguite atumia makirwo macokere ate Gachagua ate arathie nuthu tamu anga nuthu shoti. Shuari? Riu nyambo icio. Undu ndageragia kuga ri. Niyo ndia tondu onake acio mari o wira. Ya kuga horo ko twina mahinda ma kwariria andu aya. Tondu nie ndimaragiria biu ni ndika video hakuhio muthenya. Okay, video dakika cigana? Ithano. Na dakika ithano na ni ngoragwo guku mathaa maigana? Yoko ku mathaa ni mana. Mana. Cayu uthirire thaa cigana? Ndukoe muraihu. Ni wa dakika cigana no gukuria tondu no wega tugagithie undu kuondu. 15. Dakika 15. Na so ugane mathaa mana. Guku kungi ni maragitari. Ni mawakiri. Ni majorua tondu tutigikiuga ati muturiro wothe no twetereire 2027 na on top of that ri acio rakihura ndanda na kubai ubati kuongerera nginya ngoni na gathemba na coconut othe maikio ngoni emwe nginya akenage nao na mbote na kimama mwas andu othe mahingure forum ya gutara ruriri nigetha tutikana nunge mbwe no reke ngwire baba ni uraritie wega muno. Yeah. Ona maoni macio maku ni mega ona magukiuga ndanda na akubai na whoever. Kubai gokuokaga Friday. Ndeci na ndo thikagiriria kameme muri andu ana kuria Paragwe riu mweka ati mutirathikiriria. Kubai goka Friday gagagitukenia. Ni turi githoma mande tu mande. Kai turimo kai ningi turathomithi togogo tutiranyita. Aya kindu kina ndu tumareka ri tukoria tutukanirie ri. Andu itu horo uri. Wa siasa na bururi utha ici ri ni marahoya tari theru na ni zara uguo ngona ndumere rota ucingimanira bururi uyu twarega kwimenyerera ri ni nene muno muthoni mundu monia mahanika kuria mbere ri ndugatuike surprised tawo uguo kuria rwate ruto hota kuhe mundu umwe giti kuma Mount Kenya ndugatuike surprised tuhetwo by election guku uguo gikuyu-ini wona either tukihotwo kana tukihota na majini nini uria gutagirire no tungika atia kungihotwo utiu tungika no gwitikira bakindu tumena itheru ringi muno tondu oguo waiga atiriri mundu no wekira tugeke hara kira muhihinya riu ni nditukamataigua makihihinyo rimwe mundu aiyere muthoni ni ruo riu tondu karora andu na ni andu agima nona togutie mwana uthia wikia kura ni andu agima maikagia kura Yudo ndageria ku discourage ko ta hindi ya matifa hindi no ya mo itori ndakorire siasa hani ndimo kimona kinini ri mundu othe nitiragia na kanduri ari ruri takagogo moine getania mucemanio kiambu andu barege guthie dogu lugo to tuoza vimya kia 24 tonto milioni ya twetikitie Oro wakwira muthoni andu tie guo ndo atongoria makira andu metirwo mbeca girai muthoni ra mundu na mutumia kwenduka akwire Ege thurikira njoga na haha. Unake ire ngithano ndarega. Umwire we nawe mundu yaga mbia. Ucio kwire muthe wakwa thurikira kira njato gathira njithe karudi. Eka he 10,000. Wendi ugathi urira njira yote 10,000 riu. Undu ucio nake rondo ni githuriki ndukamenya. No ko no mundu discourage kuma hara kiambiriria. Umwire mbeca ciake ndukanoe. Ni tondu wenda gutigana uhoro icera ria koma. Una mundu ahonokera guo ikeno cia saitani na miago yake othe na andu utige nacio reke nyambe ngwire mugikuyu ni mundu mugi muno mena ma ndakwira atiriri tone ni ndirakwira wahingurire TikTok ri no miaka igana kitu miaka eno guo tukoretwo ha miaka 16 na ni mundu mugi ndekaga uguo areka ati ndaramenya riu ni mundu uiguite na ningi andu aya itu tondu riu methiri riu ti ndi ya kumatuanga ni maiguite tondu nio maraigua rugari nio marahingirwo biacara ni ciao iraborwo ni ciana ciao cia borithi iratumwo kuria cingithi guthinjwo riu andu aya akwa methi muno ndauga kameme indugire kameme mundu gwake na riu andu akwa tondu methi muno ndingimatuanga gukira hau no anyita
akorwo akuria forum kuria we uri matirithi aya akwa methi riu kumatuanga ni kumanina riu ndirauga hakwa ria njui na nikiona ingithi gucanjamuka ndimakuagira karaiko ngamakuira toni ngamakuira gaceni ngamakuira samido tondu ndo yakwa methi mundu ethi riu ndangiuragwo riu no tukimoragire na tondu nio maraigua rugari tu oraigua na tini ndiraigua ri no igua ni ndi haka heo-ini na tokorwo marathikiriri meka higa-ini twendaga kumahe riu uhoro wa githomo kia ndagika 2 genius ithoma na ndagika 2 na mugikuyu ni mugikuri uyu uguo ndakwira ri ndukanirire sawa icio ni cito nawe we umenye ndakwira atiriri ona ngithii uguo twi handu uguo unire muhiki uguo ritho na githi ndamenya ni kwenda urenda gwitia raini no nyita andaya mabatara gukunirwo ritho ndurabatara guthi nake haria ndaci-ini utinde ukimutotia ukiinagia ati ukiinagia githurai aya maraini atwande tondu ni ogi andu aya maraini atwande gikuyu gitirabatara gwika bendova gikuyu kiraini atwande no anyita na tondu ruge tutirenda kwanirira ri na indo ni giukire ruge tuhumbire na miringiti ino agigiukire na turi indo ciothe na turerwo nginya nduthi ni tari wona wa murathara kinjire riu mboco ciake aratwara na miringiti na micere na kongerera nginya broad dry na mathaburia basi ni mugikuyu inagia twande na tondu tutirenda gukianika miatu muno ndureke nguhurira tondu ndona wange na akihurira na ukijita kuri mwetu kayoro ngugwita ngakuhurire nomona mugikute muki kirago uguo na ni arabenya ruracio rau ndagathie ndakirite uguo turacemania ku ano wewe kiria kingoro haya ni ana maraina ngai ira ruto mesa sigana ni graduation kai noguo no era gwate ndari piga mugikuyu aina ia twande ke turi mutuinie thende na ti wa muthende bye turuge ithatu cokererie kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi. What is binding us together is really not political rhetoric, it is the love of this nation. Niki gutangikorwo na body area rediraga na corruption thiini wa mabũrũri. Kwa wakati tunawachagua alikuwa anatuambia watatufanyia kazi, lakini siku hizi hii serikali imekuwa serikali ya kutenga. Uma weigiririku no shaba. Ukireherwo ni KCB Mobile Loans. Girimiti ya waki wa farfara gatagati ga thirikari ya Naikuru na NYS kwamba kurugamio na IBC kuga uthorimi wa ifade ni wa honge cia ugitiri ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayuka muingi ngikwa mukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita ni huko igetagwo na itati haria cionerwo cigeikia na noguo athuri maracokereria magiri na no ngururu cia micii njitagwo Mwaura wa Wanjiku. Igoti inene niririkitie kurugamia ngirimiti ya igi waki wa mafarabara gatagati-ini ga thirikari ya kaunti ya Naikuru na ruhonge rwa mbeu njithi NYS na iria itanyitwo gukorwo ikihuthira muigano wa ciringi bilioni 2.1 na kurugamio guku ni nginyagia riria cira uria uhanditwo igoti-ini urithikiririo na utuithanio. Wambugu wa Githinji ni mwandiki witu wa mohoro Naivasha agiturehera riboti ino. Ihoya riri rihanditwo igoti-ini ni Paul Muchiri na Kefa Omuyoma hamwe na andu angi makiuga ngirimiti ino yakinyanirio hatari guthingatithio kwa mawatho na mitaratara igi procurement undumwe na muingi gukorwo tegukuruhanio. Mucirithania Julius Nangea athanite mihango iyo kurugamio kwa ihinda nginya riria cira ucuga thikiririo tariki 19 mweri-ini wa Januari mwaka-ini ukite kuria igoti rikaheana mwerekera. MCA wa wodi ya Naivasha Eastern Rikaraja ni atugiritie kinyariu ria igoti na oho agiukirira urugamiriri wa thirikari ya kaunti ya Naikuru nikiraugite ni kuahithia gicunje kimwe kia ma MCAs kaunti-ini ino aria mararegana kana kwaga gwitikirania na ngirimiti ino.
mbia citå cia bararä tå kiuga mirioni 2 nä igwä kä rwo imarisha na tå kiuga mbia ici ingä nä igåthondeka barabara no gå tirä andå twaigire atä mbia cia Naivasha cioka icokio kwä national government either through NYS or through the Ministry of Public Works. Mbia ciakwa cia Naivasha nä irute wä ra å rä a andå maigire no korwo nä å kwenda gå cenjia å rä a andå acio maigire åke public participation å rä a twarä å mere mbia cia å renda kå NYS wamera å guo niä ndigå korwo na thä na atä no niä wä ra wakwa nä kå defend what andå a Naivasha maigire ningä rä nä kå ria MCAs wä ra wa assembly nä representation contractor arä a maratunywo mawä ra rä onao nä aikari angä a Naikuru. Uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria ũngĩ Edward Maina akiuga mũingĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru nĩ ũbatiĩ kũheo mweke kana kũgĩa na uge wa mabarabara marĩa mangĩkorwo makĩenda gũthondekerwo. Nĩ tũrakarĩte mũno nĩ ũndũ wa thirikari itũ ya kaunti ya Naikuru kũgĩa na ũiguithanio na National Youth Service ũrĩa mekũhũthĩra bilioni 2.1 cia kaunti ya Naikuru na wĩra wa bara iria matarĩkirie gwĩta mũingĩ ũmenyithio na ũmenyithio maendeleo marĩa marathiĩ na mbere. Rĩu tikoragwo na thĩna na maendeleo na rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere ya gũtwara Susani igoti-inĩ ta gavana wa kaunti ĩno mena county assembly yake na NYS nĩgetha moke merethere mũingĩ ũrĩa makinyithanĩirie na makĩona ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha njĩtagwo wa Mbogo wa Gĩthĩnji. Kamiti ya ithurano na mihaka IEBC nĩ ĩteteire kumana na gũkorwo kũrĩ na andũ mareyandĩkithia ta aikia a kura kũhĩtũkĩra ibandĩ cia Google. Commissioner wa kamiti ĩno Nur Hassan Nur arauga IEBC ndĩrĩ na wũigĩrĩrĩki wa gũkũrana ibandĩ iria cihanĩtwo na njĩra ya Google kana aca, akiuga wĩra ũcio wagĩrĩire gũtigĩrwo honge cia ũgitĩri arĩa magĩrĩire gũthuthuria na gũtacũkĩria ekwĩrwo makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. We have no way of knowing who is a citizen and who is not a citizen except by an identity card. The moment you produce your ID card to an IEBC officer and that card is genuine, our role ends there. We have to register you. We have no process of vetting how you got the ID, where you got it from, what were the process you used. That is not our mandate, not our responsibility. But I believe the National Registration Bureau and the State Department of Immigration and the Director of Criminal Investigation are on top of this matter. Arĩmi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahoete thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti kũhĩmbĩria mũbango wa kũmathimĩra tĩri wa mĩgũnda yao na nĩguo kũgĩa na ũmenyo mũiganu wa thumu wa fertilizer ĩrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩhũthĩra. One thutha wa riboti nyingĩ cia ũthuthuria kuonania atĩ tĩri ũrĩ na ũrũrũ mũingĩ na ũguo kũgũithia magetha ona thengia wa ikĩro kana gũkorwo magũithĩtie magetha na gĩkĩro kĩnene nĩ ũndũ wa tĩri gũkorwo ũrĩ na ũrũrũ ũyũ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arĩmi mwena wa Gĩthũngũri magĩthomithio bata wa kũmenyerera tĩri nĩguo kwandĩkithia baita ũrĩmi-inĩ wao ta ũrĩa Wambui wa Icũgũ aratũmenyithia. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩu kĩrĩa kĩrehete hamwe ataramu a ũrĩmi na imwe cia kambuni cia gũthondeka indo cia ũrĩmi, arĩmi nĩ mathingatĩte thirikari nene na ĩrĩa ya kaunti kũmateithĩrĩria harĩ gũthoma tĩri wao. Nyũmba yothe nĩ ĩkoragwo na mũthingi, rĩu naguo tĩri nĩguo mũthingi wa ũrĩmi mwega na gũtũma magĩrĩre mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ kwagĩrithia ũrĩmi. Tondũ arĩmi matireka kĩndũ gĩtagwo soil testing nĩgetha ũhote kũanalyze marore nĩkĩ tĩri ũraga na mamenya nutrient ĩrĩa ĩraga tĩri ni makota kwa device wo makuhuthira fertilizer eriko ĩrĩa kuongera nutrient ĩrĩa ĩtarĩ tĩri-inĩ. Maybe tokonta Kiambu, maybe nitwagire kugĩa na kafadi kanini twike survey tugie na rĩrĩ okorwo nĩ Gĩthũngũri tukamenya generally kũu ũguo nĩ tũkũbatara fertilizer nĩ tũkũbatara P kana nĩ tũkũbatara kina kĩngaingĩ nĩgetha rĩu mũrĩmi onake atuĩka focus tondũ ĩrĩa yekirwo hĩndĩ national no tũtũire tũtũmagĩre na rĩu makĩria mĩaka 50 mĩthiru. No na kũhana ũguo arĩmi nĩ matũgĩrĩte gĩthomo kĩu aingĩ makiuga marĩ na matanya manene harĩ kũgunĩka nĩ ũrĩmi wao. Ndawa iria ciumĩte nanja igoka gũkũ na itiagĩrĩire gũkorwo ikĩhũthĩka tĩri-inĩ twehererio nĩgetha tĩri witũ ũcokie muoyo
uria wari kuo tene. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ morĩtie thirikari onayo gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria indo cia ũrĩmi ta ndawa na bataraitha cia kĩmerera kuona irĩ na ũguni mũnene harĩ kũgitĩra tĩri. Thirikari ĩkĩheana fertilizer in the subsidy may include organic fertilizer. Oho thirikari nene national government ma support bioinput manufacturers mahote ku produce enough biofertilizer, biopesticides nigetha cikorwo ci affordable na accessible kuri arĩmi. Tondũ bioinput manufacturers ni makoretwo magĩcemania na ihinga process-inĩ ya ku-approve-ĩrwo fertilizers ciao. Na o rĩrĩa tũrathiĩ na mbere kuongerera synthetic fertilizer tugakora tutirahonia tĩri no nĩ kũrwara makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka mũingĩ kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Na riboti ya Wambui wa Icũgũ kuma Kiambu nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa thita mangĩ nĩ ciehanda thaa mũgwanja. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Roberto Mwaura Wanjikũ. Yes. A very good afternoon. Good afternoon. Rĩgeragĩra gũkũ mĩtambo-inĩ. Gakenio nĩ kana gaka karetwo turufe na mũthoni. Nĩ karanogora mũno. Ũcio nĩ wĩrutĩrire ke ngui. Resilience. Nĩ gũthaka ũrathaka. Ũyũ. Wow. Uyu ni aramenya uria areka nena kioneki kiiguru muno. Yes. Record iyo yasetire ri iyo yake tha ici anyitiriire thiini wa thiri amibunjire haha michuki by the way haha twamwiruragira narutete agekete ya 24 hours twamwiruragira tugoka tugathoma mohoro na tukainuka tukaroka tukamukorora haria. Wow. Riu ni ekuringa riu atigitie mathaa 24. My God. Arajite ta tha ici. Tugakorwo ha mathaa majoru yako thina ni tugetha report atwire nikagutha records men. Ne gufatara moral support. And I'm telling you, maybe next year no akaumbuka nja ya bururi. Ona ti next year. Riu ni athire jacia na nja tondu no eguthie kwambia guthie no nginya ona kono atwaro kuria muraigara ino irahinyaraga. Uyu ri ni kumurikwo wega biu na tukumwendithĩria maundu mega. Na njata yake itanga ne sangarare gucangara. Uyu ni akuga, can you imagine? I hugged the tree for 72 hours. Yes. And now imagine 1 year down the line, God has put me here. Yes. You know? Yes. How she will be doing it. I can imagine. Ni by the ona diejiri na maundu manene. Na thirio hare haitorware. Okuhagi mutitu. Tamakagihimberia mutu ugo tondu ni nyendete horo wa environment no horo wa gaciathire ciaikorokire haya. Ucio ni professor pero romba tatu ni haya ndu mathire riu kuka encourage ru ale marona tare ithako aru nona ale marona tare ithako atongo meha ona magithie kuma ona gavana by the way ni ndimuonire utuko. Yes, alikuwa ameenda pia na kai kaureirwo magekerera hita. I'm telling you nona mundu ta professor PLO hau ekirite arugametie mihango yake na gekera nguo cia federal ito ya Kenya. Ya Kenya ureciria mundu tocio akoragwo wa ithako atumia ri modezi yanga no ke atumia maragero ni mundu ya toke Kariuki wake rugo na tondu ndiramatethera ni andu tombure Royate karete ithia thacigana kiko ni kire ithako muno ani ucio nugo undu uri uratugira aza tumia te kake uti ate 2027 no meke brother no guthuke no mahengecithanie no meke brother tare oneka ukira mundu athiethe muthurire nake hari ari ethagwo ni athuri tu uri ethaga athuri tamakai ate andu ahimberie muthuri ni uri himbaga. Imagine atumia nigo marandikaga ni ndiragithomire comments honestly ndirarigwo we serious. But anyway nituge no mareka wega tondu ni matumite riri riu horo ucio nginya uthie viral ona makiria. Yes. Na riu mahiga macio maramuikiria ri mahiga macio gekuranga kambate kure iguru kairu tugaka nigetitwo kundu kuretwo riri guthomere message haha right now just for a minute. Yes. Kaititwo kundu kuretwo here the message is saying Trufena Muthoni, the world record holder for the longest marathon hugging a tree for 48 hours. Eno ni message ya 4th of November. Is a modern day Wangari Maathai. Ndio niomba kunyita. Ate ka nyitwo ate ka etwo
gathie Amazon to embrace a Samauma tree for 72 hours. Yes. At during UN COP30. This is on UN in ikarete oguo na Brazil makarigwo kana Kenya ni turi mutwe mwega. No nginya mecirie although ri ni tukoragwo tugikimonia na ciiko citu. Ni tumonagia. Tondu taru undu to yu ri invitation te yo ngikorwo iho ri na ni kware maguthi na ni UN COP30 ate kwa mobilize to ndo ngiri 10 kuma 33 countries worldwide mathie solidarity makahorera rohe manyitiririo nao mite mundu aringikaga kera na ni Brazil kore Belem that is last month akiaga tigiti na accommodation. And I'm very sure thirikari ni yo yundu tocio tondu invitation te wegio kare especially kwa jagi koronera kuruhania nginya UN ri na tuna ministry ya environment afadhali tutirane na bia uria turendaga tondu no akimenya kanitha hera kari turenda kura harambia 50 million tutirane na bia uguo no ne tugika tugifanga ta imagine ru andu amaroga ati ma fundraise air ticket no na governor wa Nyeri Shuri no akiage air ticket honestly na accommodation ya guithi Brazil ni agireire ni agireire ni kwaga go prioritize ku mwiri tu ni akoretwo ena ma breakthrough corona gathire kahotane 72 hours ku kagetetwo Brazil ri mwana ucio mutorero wake ungehia na atia andora nikio orona ciana ukaigwa mwana ni athie eita ni athie uraga ni block iria arathia gakora ta imagine athiete ka break record aretwo ati UN COP30 na kama mobilize andu 10,000 goko gutiro na kahuti ga kuria Nyeri kana andu marathi makahura mbica me hari humuro makiora kana ni getha mbire well ni wega anyway tuge that was just one chance more are going to come neguo na ni wega tondu rugano rwake ri ni rukugia sama ni rukugia sama tondu uguo tuga ni gekugia na breakthrough ru ni gakaheanaga mumenya madetitwo ta makadetitwo Brazil na mobilize ru andu 10,000 gakarira giaga tigiti na no amanya tigiti ona guthi Brazil honestly ona na mukawa gatingeni na 300 kana meri makindu ona kono 500. Anyway, all the best to her. Yeah. Rucio Ngai atukinyaniria thaici thaa thita na ndagika 20 nituga celebrate eyo record gathia eno kareka ri gathia kumikira Brazil wareherwo ni KCB mobile loans agikorwo account yaku ya KCB ni koretwo ikiruta wira kwa ihinda ria mieri 6 register mobile banking na ukorwo ukiamukira roni ruria ungirehana muthenya umwe o nginyagia mieri 12 kwamukira mobile loans download app ya KCB iria jero kana hinye *522#. KCB for people for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Mwago wa Kameme kayo kabuigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maitama na makeria arahoka sajamuka kuigagara homoka otafarira ne nyogere hinya maitama na makeria arahoka na gatonyo wa Bugwe Men hinashara hinya inya sajamuka na mudhoni wa Keruba na Chef Gavemba hinya inyanya kuigagara na gafanya Dennis na goni wa Voita inyanya Zinashara homoka na Man Simon na Kata Zinashara ina utuko Kameme kayo kamuigi Dos ya mwago leo ni 4 times Inibirigite gucemania na mundu rakuonia njira huthu ya kwigira muthithu ndukireke ngucandure igira App Store ona kana Google Play Store o download Chums app wambiririe go save as low as 5 bob na wone mbeca cia kwigikura kumenya maingi megie Chums app ni twona hukenda gatonyo wa Bugwe Men na MC Coconut mitambo-ini ya Kameme kayo kamuigi Lea Premium ne mutu urakuhe mucamo utagitigithia mucamo ugutiga family yaku ikenete ona nginyagia we wendete kuruga Lea Premium ne mutu uthetwo na ofaciriri wa gikiro kia iguru gutigirira ati we ni wakena na ngima ina cama mandathi na cabaci njororo kumenya maingi megie uria ungiruga irio ungikenera na mutu wa Lea Premium ikara mitambo-ini ya Kameme kayo kamuigi
kugura broti gutifatie gukuhe stress. Uri na Peak Ridge Properties wendagirie broti iri hakuhe na bara, mashukuru, mataoni ona social amenities. Na broti ici ciothe ciukaga cirĩ na ready title deeds. Kumenya maingĩ megie Peak Ridge Properties ikara haha mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Nĩ thaa thita na ndagĩka 23 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Driving School and Computer College tũgĩkũrehera Kaurada Usikae Idol Campaign. Hihi ũrarigwo ũkwambĩrĩria ha nĩ kothi ĩrĩkũ ũgwĩka kwamba mũthingi wa mũtũrĩre waku kuma ũrĩkie form 4. Petals Driving School and Computer College nĩwe twetereire tũcerere Naikuru Sokoni Plaza, Eldoret Site Center, Nanyukie, Mwea, Kirogoya, Mero, Chuka, Govo. Share our Facebook page, Petals Driving School and Computer College, Kenya. To hold it as 0721 328383. Holiday. Well done. A very good afternoon. Dagetari wito ni akinya ready for Merry Christmas. Ayana Merry Christmas. Oh, dare na idako. I'm telling you, she looks so beautiful, man. I think she's also jetted just in. Yeah. Na ni arutete wera mwega muno ni agukorwo agituhe ndeto njega muthenya umuthi nigetha tukorwo tugithoma no ni wega gukwamba gukunyita ugeni na ngagucokeria ngatho. I really appreciate you muthikiriria witu ora tuthikiriria wi guku Kenya na kuria na Kenya. Riu nende igwa riu kaundu karia gakonoga cire ne gatoro na one tugwitindika kinyerere cire ndawe gatha inyanya na nie njitagwo Baby T. Yes, na nigeto chef Gathemba the Team Master tulipie Go TV maratura riu ni marakura Go TV wanakuambia ni aje, wanakuambia wamekuletea Go TV value package eno narihira shiringi 599 mweri mugima ciana cia kuiga kenera movies, dramas, documentaries, name them. Na kirora fatara gwika no kuhinya thimu-ini yaku *423# wacoka rumirira makinya kana ka download my Go TV app. Na Go TV value thaici no shiringi 599. Go TV love it. Parents wanasema konini? Parents no maratwira mena offer ire rathie na mbere cukuru-ini wao okorwo ni wiregeria guthomera utereba no wikinye ruhonge o ruothe rwa Parents akuhi nawe. Okorwo wenda wika technical courses wikinye ruhonge o ruothe rwa Parents akuhi nawe nigetha uthomere kothi tiganete uthiweke certificate kana diploma thini wa nursing no wike event decoration, maundu maingi, tourism, ICT, fashion and design. Ciothe no guthomera kuria Petans Technical College. Namba ya thimu ya Petans Technical College ni 0707 490 390 490 390. Unajua Friday ni Jamhuri Day. Yes, Friday ni Jamhuri. Karani wa pale Sarvid ananiambia Jamhuri Country Friday itakuwa pale New Sarvid. Na Steve Rogers and the Highway Band will be there on the 12th of December 2025. Jamhuri iko hapa. Will be there. It's a long holiday. Inaanza kesho. Sherehe ni kesho. All the way. Ndo beru majere ma Christmas. I tell you. Kuma yatima kurekereria mwana aikare aido tondu mogwati ni maige muno. Ndukareke mwana waku uri urarikirie form 4 aikare aido. Murehe Petans Driving School and Computer College avudithio kothi yo tereva o hamwe na computer. Cera ruhonge rwa Petans hakuhi nawe Kiambu Town twe Petans Plaza, Githunguri, Ruaka, Gashie, Githurai 45, Kasarani, Mweki, Santon, Kayole, Naikuru, Nyahururu, Olkalao na kungi kuingi. Uhoro makiria thimu ne 0705050504. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Facebook ni Petans Driving School and Computer College Kenya. Hihi ni wagete dayo na toro ni undu wa gukuni riu nduguthini karigi ni amu kambuni ya Truvet Techno Systems ni kureheire Pabana 40WG dawere thondeketwo na teknoloji ya kiriu nerani na kaimana gukuni nyenje hamwe na thuya.
Pabana 40WG ndirarakaga maitho kana ngothi na ndiri ugwati ingĩkũrehera. Igucagĩrĩria tũtambi tũkauma kũrĩa twĩhithĩte. Ũrabatara gramu 10 cia Pabana 40WG wĩkĩre kuma rita 1 nginya 5 cia maĩ, ũcoke ũhuhĩrĩrie kũrĩa kwĩhithĩte ta itanda-inĩ, mathandũkũ-inĩ ona thĩinĩ wa cabinets. Ironekana na ithimi cia kuma gramu 10 gũthiĩ na igũrũ na thogora nĩ wa mũhuko waku. Ũhoro makĩria hũra 07403333. Mathane ma Kavagara ngima ya mutu kana ngima ya mutu wa Kavagara Raha Premium Kavagara Original. Kamutu kau nĩ kega mũno kwanza rĩrĩa rĩu ũgũkorwo rĩu ukĩrĩa gakima ũguo gaku na gacai ũguo. Yes. Ujugalie chai kuje ubamba. Na boga tamu kwanza kacheka kuna sukari mob. Gũthenya unasikia ni madirigwa kuria. Ndoigwa kuruga kitu. Tigwa kuria kakima na iria igaga tu. Ai. Kana gakima na gacai. Kwanza rĩrĩa kwĩgagateria. Na dikire na thĩna na yogurt. Yes. Disho wa fresh ndagakĩhure mũno. Nĩcoka rĩkorwo rumĩte fridge ũguo rĩ ihehu. Rĩu ũguo na Kenya ũrĩa mami atũgagatagĩria gĩkĩra ũguo ndogo ya mũtero. Ai. Ina Kavagara anytime. Is Kavagara Premium Original. Usiseme unga, sema raha. Ithako kurugania na gukiania ndoro mahinda maya mothe ushindi ikoretwo kuo. Thabuni wa ushindi niguo thabuni wa mbere Kenya kuhuthira enzyme technology ĩrĩa iteithagĩrĩria kuruta gĩko gĩothe kuma biro o nginyagia gĩko kĩrĩa ciana cigĩaga cigĩthaka. Ulisikia wapi kama si ushindi? Kameme FM na Kameme TV tukijitirira mathaga maitu Jumamothi mweri 13 Disemba Murima Fest 2.0 Korea Mimosa Island Park Sagana. Murima Fest 2.0 Ekarubione Wanja Asali Mike Roa Wajine Washkawa Mushedo Steve Rogers DJ Dibul DJ Mo Top and the Top MC ne Jonato Gekonyore. Hura tikiti kuhitokera *826*45# Alibud 1,500 Group of 5 6,000 VIP 5,000 Murima Fest 2.0 Tupatana Kirinyaga Mimosa Island Park Saga. Right, thank you so much. Tuthiete wega na ni wega gukwira uhoro wa kure Kiambu County. Yes, thirikari ya Kiambu County ĩrĩa ĩtongoragio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ rĩgũrĩtie mũtambo mwerũ wa kũngania kĩgĩna wa Enterprise Resource Planning niguo ERP system. Mũtambo ũyũ ũhũthĩtie marĩhi mothe ma account ũkĩhũthĩra USSD code nĩyo *476# niguo kũrĩhĩra marĩhi ta parking, quarry, thĩnjĩro, marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ, thoko, veterinary services na ũgendi. Oho mũtambo ũyũ nĩ ũrahũthĩka mathibitarĩ-inĩ ma level 4 and 5 kũgerera the Kiambu Health Management Information System nĩyo ĩtagwo HMIS na ũkahũthia ũtungata wa arwaru mathibitarĩ-inĩ mothe ma Kiambu. Oho mũtambo ũyũ nĩ ũhotithĩtie wongerereku wa ũngania wa kĩgĩna kuma 3.1 billion all the way up to 5.242 billion. Kĩgĩna gĩkĩ gĩothe kĩhotekeke ũkũria kĩrahotithia ũkũria mũnene wa county mĩena-inĩ ya ũrigitani, barabara na ũkui na maũndũ mangĩ maingĩ. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Right, Dr. Betty K, how are you doing? Padisha microphone kidogo. I'm doing very well. How are you? Very good, and very good. Yes. Yeah. Turega ine K-Fest. No, mesi ya tutiumaga. Na nĩ harĩa wangorire. Wena wajiko agĩtonga. Yes. Gũkenera mũno tondũ no wakĩmenya ni mama mapacha ni mucheile. Yes. How are you? Nĩ mwagĩkinyire wega? Nĩ twakinyire wega no tũugire atĩrĩrĩ. Arĩkwa gĩkinya. Na rĩu tũkĩmenya rĩu tũgakomeria thuri. Aya. O nĩ mwamagĩire. Nĩ tũrĩ mathaa aya ndiatigĩte. Aya Ngai nĩakũrathimĩte. Wow, congratulations. Oya ni propose rĩ. Ndone ndikũhota. Andigĩire wana mahũa. Koguo Ngai nĩokire. Niĩ ndĩ mwega na nĩ ũkĩigua ndeto iria ndere thikũ ici ngoretwo ngĩaria nĩ ũhoro wa gũkena. Ndikwenda kũhenania nĩ njiguĩte mũno no nyendaga rĩu ũkanjĩra haiya. Nĩwonire mũndũ? Ĩni. Nĩ ũrahikire? Ĩni. Wow. Haiya.
That's nice. Wewe ndio na ngothi ni cenjetie. Ni witete ni uyu wahimberagio mwana nake. Mare nake K-Fest. Wa K-Fest yari murata. K-Fest ndiye na muthuri. Mogotoma akinyoro ne ici. Oh, that's nice. Jori haine ni tigwire ni ukunjira ucio. Oh, congratulations. Yes. Ore na ndwirika gutwira icio. Kaine tu drona na thikũ ici ndienda gukoka. Nduratinda gukwa ati ukira andu ati ki. Ndĩrenda kwamba baby o kidogo. Thuthuĩrwo kidogo. Haya. Mwamenyanĩra gũkũ rĩu andũ-inĩ. Yes, ayu wako gathemba ndihota. Congratulations. Ayu wako ndihota wiga tu kaendelea naguo rucio. Mwe tuthome horo orimo wa mwili. Congratulations. Congratulations. I'm so happy for you honestly. Thank you. And yes, serious kana na ithako. Uria chiko? Haya. Eshiko ndi murata. Eshiko ni murata wakwa. Uria tere. Haya. Next year kaniga God mama twins. Onawe. He. Already. Ona no ri hare ngi ura jikarite ri. Ni uri utaramiona. Na mahua twaheana last year. Igwa. Toto tu okoro-ine ni turoka wega. Haya. Oh, nice. Igore njira atiri rucio na me wekurenga murawe ni kuongithia. Haya. Hey, congratulations. Kaji here ni iria hau. Congratulations. And yetho ndeka imecie. Turi othutha ni tukite. Ona wa gathemba ni murugamu koguo. Glory be to God. Hallelujah. Ona niĩ wathiĩ ũguo ndonire ndigũgweterera. Naigua ũrĩa arauga atĩ augire ona ndathi akiuga ndangĩnjeterera na ni ndathire thiĩte. Rĩu nĩangwĩrĩirie. Gathemba nĩangwĩrĩirie. Nderu ici cia igũrũ rĩ. Ya kanua thĩinĩ ndĩramwĩra hĩ. Araria. Aciruta ta toothpick. Kĩmũnjũragia. Tũmaga nĩ harĩa Devi. Ũkĩrengererwo. Njoke namo. Tũmarĩre. Daktari, karibu sana. Geithia muthikĩrĩria. Asante sana. Yes. Na nĩ mbere nĩ gũgũcokeria ngatho. All the time. Makĩria no kũhe kanya kangĩ gũka thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme FM na nĩguo tũkorwo tũkĩarĩra maingĩ makonainie na ũgima wa mwĩrĩ. Yes. Na makĩria nyende kũgeithia mũthikĩrĩria wa Kameme FM harĩa hothe ũratũthikĩrĩria wĩ Kenya kana na kũraya na Kenya. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Betty Kariuki. Na tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara yũkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga kumĩrĩria harĩa Jivanji Garden. Tũkorwo tũkĩoneka thĩinĩ wa nyũmba yũkaine ta Krishna Mansion second floor room 48. Ũngĩũka kũrĩa tũkorwo tũkĩoneka kuma mũthenya wa Jumatatu nginya mũthenya wa Saturday na twĩna free check up he andũ moe tũrenda kũhea eke njuge atĩrĩrĩ bisa yuko ntureka kile itago health. What do we give back to the community? To ne jwe dide bado magothi kusheranira ni magothi kuheana as a facility. What have you offered? Turona ni wega tuko twina kuma last week tukoretwo na free check up na tukako tukimirekia mweri 24. 24th eko ria gwitu Kirishina Nairobi. Haria thibitari ko mundu wothe agiuga ehe ndire na thina wa dada na igwa ndagitari akiaria free consultancy. Consultation you have to pay. Na no wega tumerende bia cigana. Ulewe tutari offer it is 2,000. But because now twina free check up we just charge 1,000 only. 1,000. Mundu akueo. Free check up uri irokira ha. Rugotire kuri ha ithimiria tugwika. Okay. Ni patient ya wajetie kioro. Ndahoro biza. Thakame. Dikuri ha. Oh, nice. Yes. Well done. Yes. Oh, good job. Yes. Thank you. Tuko twina icio. Kogo mundu ragitucerera. Niguoka onekana niguo tureka. Wow. Na ungejetekire twega tumahe namba. Tumanekere cia mbere nigetha riri. Yes. Mambie kumenya thibitari ino iha. Niguo. Mundu raigua ta ndina malaria ni ndiraturwo ni marungo ni athietio thakame kioro mathugumo ni mate. Yes. Bica thakame x-ray. Kire giothe aguthimwo nakio. Tuhe namba iyo. Namba ni 07 24 200 700. Wewe tuhe kahora turenda guthi thibitari ko tarenda tuke free check up.
nä tårauga nä 07 07 24 200 700. Please just go there and get free check-up. Yes. Wow. Moke tå mone ä yo nä o tå kå mahe na ä gagä thira 24 matigana kiuga January mokire makä rä hio no nä å ndå wa andå akwa nä wä mathia last minute na matirathi Christmas ndå makinyerie 28 haya Tamahe ni tondå wa muthoni wa kirwa ya 28 ginya etagwo atä undercourtesy ya mso wa kiruba yani andå amenye rä u rä amwe na thaa ici mena gå kå marigitia amwe me wa kurima market amwe me ngara market ona matinaigua amwe me gä komba rĩu rĩ na makambũrĩki 25th rĩu rũreke magĩkinyio 28 nĩguo mwatua gũtũteithia mũgatũteithia piũ tũtiũkĩnyereka na ithuĩ ngwendete kuga mweri ũmwe ndacoka ndauga reke ekire kambũrĩ kwara akĩigua nĩ ndĩ mamara ngĩikire 0724 200 700 yes that's the number 0724 200 700 please just go for your check-up ũrora kororwo magego limit everything thank you lege no tumere maundu mara turingi tungikora tukirora kuria mere matigagithie nike matigagiuke mara tutathondekaga makwira he no agitwetie mundu na ihu ni akororoka na gutire na ngai na twira maundu mara mwena mo akora nigire tuongerere ndi andu akwa ningi marehe barara ne oru ni makuga ni ku amere mathina mara tukora tukirora ri muno muno turore kindu mathina mada Dani serious. Let me tell you, twathi gwika atia December twathi kuria. But before we gere kuria ri, ni wirorete. Na ni hokoraga mostly mathina mara tuko tugithondeka kwa mweri wa January, mweri wa February and March, mathina mada. Tondu wathire ukiria utakumenya wari na gathina. Ona nduri wamenya higo ciaku ya wakaga atia. Wewe higo hura ta ngoro. Ikahorera ria ngoro ikahorera. Atiriga 72 hours. But you never know, no ikorwo ina thina. The moment urathi kuria, ukamenya iguthi guthukiriria. Mundu ucio ndekane na liver problem. Thina waini. Ni moraga mathina macio. Acio muturathi kororo free. Aya. He mundu gukora arathi kunywa njohi na kumbe ini riake ni kuhura rirahura kamwira ari gwe 25 kana 20 cioke mundu ucio ni akati akuona ndanaikara what is the cost tugika icio igwa ara family makera kumia the cause of death ro igwa ni ini ragire na thina so anyway mathina mada ndugo tukimarwa kuria gwitu riu ndane kumako ndatuko tukirwa mathina ma ulcers H pylori gastritis tathika hora renda ndo amanye haha free ni harange wewe tathika hora number 1 H pylori eyo ni very notorious yes neo muno tuthimagira kioro kai ni njuru ngagirwa kiti anga wiki nyanga na wega wayo yamenyeka ni treatable yes but no wega tumera tuthiete the next treatment twina cio kana kira tuthondekaga what is a major cause of cancer stomach cancer H pylori you see wa meigino riria yonekire haria but ni wega kurera kimurimo kinene thio thimo tondu ndurari hio exactly mathina mada twakora tukaro tukirora mathina kindu teo H pylori tukarora yari magiago ni gunyo muno no wega mweba ni equalize ciothe thina wa gastritis mukarora twako na nio tuko tukirora muthi iyo ni imwe number 2 mathina ore gucereirwo na nigo no horo mwega ulcers yes ulcers tuigira turore athu ni nyendete athuri to ni njimera ni kira thino kindigetie kuruta kana gwika ni kuria na gwikenia no riri maundu macio ni mo ni thaici ndigetie utigetie muturire-ini kawe utigetie uriku ni kwamba gutengeria wajiko nginya 2027 ndarikia ne ngaitheria icingi hakiri ciakwa rĩu ciĩ 2027 reke ngwĩre he homoni ĩkũhora kamwĩro kame Jamstar 2027 ũkariga watĩrĩ rĩrĩa mũnini athikĩrĩria mwena ũrĩkũ ũyũ Ego ndĩrarĩ handũ ndĩramabunda na nĩ tũgoka tũthomithie gũkũ kwanyu ũhoro wa atumia ũkorwo na kona inyanya athuri makorwo magĩthi highway nona gwĩ Thika Road unless you branch na kũrĩ winuka Kiambu Road kana na kũrĩ highway ti Thika Road kũndwarĩ o ngina Meru kũrĩ Marsabit Moi highway no matimenya nĩ kũrĩ sub branches cia barabara rĩu atumia he kũrĩ twenda kũrĩrwo kũu thĩinĩ ũguo gathakio
mwathani ino no free muraheana ya kurira haspai no kia tore spai my exit 14 uthia wakwa ni exit cigana gukuragia atiriri ndagitari tone tuguthiete wega hathuri o mehayo kana muramacekera ku iyo haire-ini one thing mundu ucio angikimenya ko exit na ringi ndari na hinya koguo ni murathondeka mandasho libido na okay. What do we do to no ega ko so specific number 1 head methena twita premature ejaculation head mekiro gitagwo delayed mundu ucio ni atinde wa gitanga no ndaririkia akora agocio thangi no kaniara kimongerere riri tukugite nginya 20 ndukimae nginya 30 no ri wona thaa icio na ni nginya mbia tutiri murimu ucio ni ukwenda uka diagonalize wega ungiatuhe akorwo ni uratuhe charity ukinyie 30th yes. Well, that year. Iyo retwetikira. Well, free check up until that year. So murimu no oka riu ninge serious. Yes, na muno yo ri ukorangi na mundu yang akora te dina wa fulani. So niki turoraga no ega kumera niki turoria woka wina thina wa hinya kwaga. Number 1 twamba akora kirita testosterone levels. Kiu ni githimi gia thakame. Twikaga. Tukakimenya kana A low kana A hyper. Na riu eno neo mutakundihiria andu aya. Exactly, that's what turauga hau. Number 2 ni twika nyamu twitaga ultrasound. Icio twika ni tondu wake. Mundu otauko ena thina recire ni hinya agite kumbe na prostate enlargement. The moment you have a prostate enlargement it will impair erectile. Riu ni x-ray hau. Not x-ray, ultrasound. Eo nige mebisha, akatumite bisha. Mukomeka free. Thank you. Yes. Tuongerere ya kindu kingi. Hau ni ultrasound. Yes. Riu icio ni libido. Icio ni libido. Atumia na uramarora ku. Atumia aria turarora muno infections. Infection ira magia muno. Oh, you have a gynecologist. Yes. Not only that, a gyna, general. Reason, there walk away infection, the candida, if you have a candida, that's a fungal infection. Yes. You're not testy. Number 2, Number 2, ura taigo mukorosi uringi ugia mundu ukoraga aweteka gorogwo tuko athari nguo. Ha, number 2 UTIs. Igwari uri gabu. Kaka mwengoro kega candida egia atumia muno. Aira kamwengoro kega. Kaka mwengoro na wigu handu igwa tare muthuri ara. Wira aragia. Stacy hena ciana ndagitari. Kaide he mai. Kaide murehere mai. Ne kega na kamwengoro. Asona ngo ndenda kuigwa ringi. Na gore kamongoro ka wena muthuri akunguraga wega wecira ya ni mungwira wa gukena akaigwa ni murimu wena kama tucokera rucini ndagitari cokareri-ini ni gutugura ona korwo ni uraturigita free no mureka vaginal swap not vaginal swap tweka urinalysis. Okay, most of the urinalysis na muno ni tweka pierce icio vaginal swap pap smear da icuti na free of. Okay, batara magienda tutirihagia goro yuma ngiri na 500. Riu wewe mundu wa kuira atumia ndukimahe thikũ igĩrĩ na nwe ni ukunyongerera mbia moka ingi atiriri ndukimahe aca ni undu wa mweng'oro uyu ri ndukiho thikũ igĩrĩ. Okay, tuge 29th and 30th free pap smear kaendu no ne nginya eruta horo wa cancer. True. Oh yeah, cervical cancer. No mere atire atumikoro we mutumia na we sexually active nuri yake proper na nduru wa ro pap smear kindly do it. It's not a joke. Mokaga the moment ugikaigwa patient wothe aratuma oncology department ni cancer ona ndagitara ona umenyeru ubonye mekire na cancer ndagitara kudarati ndagikwira ti ukamenyere kumenyekana na pap smear no ndakuhoera. So kindly come toko tukirora endi agikorwo riri athuri urameka ultrasound fully libido na tumia ndigekirwo thikũ igĩrĩ kana na ithatũ pap smear ndone mabalance na yende kuhinyiriria no nene nyendete gutetera atumia kidogo icio tugweka basi twako but for now ile tuko tweka before the last 2 days na nwa mera matikoke maugete turathire ku turagwiko ni andu maguthukaire kaundu kanini tugo pap smear ni 29 and 30th but kuma rucio kana no muthi kairetu ni tondu wiro one thing pap smear tita urinalysis go kana na wino kana githimi remember that it will take a week
so abe maririkani oguo matikaraga ndathire ngethimona na ndire ndona report ndiumaga immediately nikumatumira I got you kana uria tungimwira atiriri ultrasound ni urona kiria ki machine iyo iho no rathi na report iyo nikio urona hanini ndira that's fine ni ura understand that's fine I got you tutikaigire kia turamathomithia tumathomithie horo wa symptoms confusion na marauga atiriri ni umuthe ni tu understand gastric ulcers tuhutie na vanini riu inuke asante yes good kire rori atiriri why symptom confuse us dalili citoko cigituchanganya atia what is that yes one patient na akoro ena thina wanda patient na akora na thina wa nerves no ndamenyaga maruo maya ndangĩhota ku differentiate roro kare ni rwa nerves kana morire marauga kona ici nyanya nĩ irehire kĩũndũ monete cigana ya andũ a Ngai kamarĩo hai matire ma me exit 14 okay andũ online tondũ nĩ mwokera kuma Doha please twĩre ũhoro wa very serious wa gastric ulcers yes ngukaga atiriri when we come with a nerve problem mathina ma nerves na mathina mada those are two things cigiaga muthikirira ratuthikira kiroko kyo muthi reason why let me tell you muthoni he andu magia na thina twita wa constipation for example kuni kumbiro ni kioro reason ona tungika kiru gitagwo githimi ya kurora kana ena any blockage hatire thina uroma mugongo if there is a nerve compression la remember he nerve ira iteithagiria kioro kuma na koro ne ngomere gutindika exactly na koro ne ngomere kioro gitiriuma so patient usually kone atumira ndawa twicetaga laxative ndawa cia gutuma kuforce kioro kiume because mwiri waku nduraruta automatically number 2 he andu kora pia mena mathina ma urine either mutumia kana muthuri he mutumia je ni ndagĩtarĩ ndikinyage mathumo kioro ati muthuri wakwa aranjie njuke ndoro muthiori atumia matiko mithiori but if there is a nerve problem athuri na marumire atumia wathi uroro muthiori they never know muthiori ka mutumia ni ari kana ni muthuri arwaraga atumia hau ni tutheri atumia matirwaraga mithiori no iga mamenye tondu ucio ringi ecirire muthiori mathumo meruta na kuhingara tondu ni muthiori but in men when mudrume no mathumo marakuma wega kana mathumo ni marahingara ni twita either retention kana thina twitaga urine incontinence mathumo kuma kindu kia mbere twamba kurora ni prostate ni twamba kwenda kumenya could it be there's a prostate enlargement ira hinya urethra njira mathumo akage na kindu gitagwo retention kana kwiruta what about a woman ora still out kwa mathumo matirauma wega number 2 mathumo ni mareruta ena infection kana ni naku do you know mostly mutumia akinyetia miaka 50 kwa batari mameazo ciitaga ni ukuru ndari na bureki no ona utire mutumia mukuru utire mutumia koro au meko no cio mukuru mutumia tutikoraga tumekula wapi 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 athuri no makoraga na twapa tumere atiriri wanyu rona mutumia mukuru ko au meko enwe mutumia arakinyaga urire ngina ni miaka 80 oh ya 80 yes na athuri mambagia kuremagirwo me 60 kangoco magire ngara jera athuri matucukagiria haha soko mujinga atumia gutire gukora is true that's the day ukuria mutumia na ku thiini internal ya kuria ngothi no icenjie but na ku thiini twi sawa why am I saying this kwa the moment they wana mutumia ni arage na thina wa mathumo tiga kwazo shit na urio hana mureki athie thibitari eke hote ku understand kire kiratuma ma mathumo maumbe au to kolegi mutumia cio ni ovavakire rira ari munini akia mathina ma mahe the process ri akina kindu twitaga nerve compression na once nerves ira ciko cigiteithiriria blinded boil ni cihinyitwo automatically mutumia ucio na akuge mathina ma mathumo mutumia ucio ri turana UTI uri koraga mutumia wa miaka 60 yakora atiri ni iri na miaka yako ari na mate ko mirimu ino ya iretu because the moment mathumo maraguthira thiini wa brand heanaga mako mahana maria ugona kurite ni maria ni macokanagira handu nikio gukora maria ni macio kiura njururi igunyo ici cituhea malaria now
the bladder wira wayo niko empty niko ruta kiria giothe kidney ya yonoreria tondu ni giko toxins. So the moment ira retain kana mathigo makatigara nikyo irekira infection. Oh my. The moment we urona atumia mena mathina matwetaga cystitis, that is a inflammation of the bladder. Akora hingo ciothe ndina low abdominal pain guturo ni nda ya kianda. Reason eno ni otureta UTI iretari yamenyeka, and our question is to understand why you have the retention kana what is the cause of that urine incontinence. But back to our topic, tukwaragia thina turenda ku understand how can you differentiate the pain irerare hone kilo turageta gastritis kana gastric ulcer na kilo turageta nerve compression. Gastritis ni ki gastritis irehagwo ni kindu twitaga inflammation kana ni twitaga irritation of the gastric mucosa. Line ni yaku kana gitathira giaku ni kiri line ni ikoro ge protected, but in the process ni undu wa either infection yo twameta ta H pylori patient yo ni atumirite dawa cia ruo ringi nyara turo for a longer period nicio twitaga NSAID for a longer period of time ni twitaga long term. Patient yo ringi ni munyi wa njohi ikagia na kile gwitagwo inflammation. With that inflammation it will automatically cause pain. But where is the pain, Muthoni? The pain is here nikyo rigo get to differentiate. They have the similar symptom. Mundu cio na thina wa nerves no that we have to order urehego dawa cieta omeprazole ndurahona because the problem is not the GI. The problem it is a nerve problem. Kana hota ukowe na thina wa da no rathondekwo thina ma because most patient amakona thina wa nerves ri metagira ko present symptom ta kuganda kuhiuhiro ni maguru. But what about pain? Pain ni korwo kiigwika muria wina thina wa nerves ri, do you feel pain? Because mundu cerenda ukora ndegwa ni drathesha thession twita tingling ni ndegwa burning sensation ni ndegwa numbness mundu ceranga gikwira ni aragandanda no uri wagandanda. But now I get to understand why are we relating the two things. Is about the pain. Number one ni gotureke tondu na matha no mathiu ni ate ruo rwanda musiro korwi haha arona ngiutia gatagate wa githuri kana gatagate wa nyondo na githungu tumitaga epigastric pain. Number two, what happened, it radiates to the back. Mundu yakwa ndigwa ruo romira ki itumaga sigino mugongo riu uri oruga mugongo nyurato togutuma mbica riku x-ray. No thina ti x-ray turenda toguru no wikara kindu ta endoscopy. We rule out if it is gastric cancer or rather you have a gastritis. Mundu cio ahurwo mbica akoneka gutire kindu mugongo kironeka because the problem it is not in the spine. The problem is turameta radiating pain. Now assume na ke patient ena thina wa spine either ena ngeroire kindu kiritu ithu turi andu gwikara ofitari ni ure na disc bulge mutumia wina uritu muingi ni uthitukire. So with this okona ringi riu ne uragia ruo rugoka ngina nda ya kianda kana ruo rugoka haha nitira hau ruo hau ruroka hau ndaika igire ta he cia garana Galana Energies ni marakwira ati ni marakugwira miaka 25 ya kwendia maguta ma ngari guku bururi-ini na muthenya wa rucio 11th December ni marahingura petrol station ijeru kuria Kagio town. Jumatatu Monday 15th ni makahingura ruhonge rweru haria Village Inn Road Marurui ni magakumenyithia ati wona wekinya kuu kwina iheo mama iheo nyingi fiu makiuga 25 strong, keep moving. Shuri Rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno niguo mucere uria wendetwo muno ni Top Moms na riu ndeto njega i haha thogora wa Jamii Shuri Rice uhuritwo ithano na njira nene thiini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 ukenderio ciringi 999 only kuma hari 1,450 ukahonokia ciringi 450 ukienda kugura Jamii Shuri Rice na wholesale hura thimu ino 0700081115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Merry Christmas kuma kwa AMG Realtors. Christmas eno tomugoda tuturakwenderia turakuhe bori Eni wagura broti ya shiringi 500 na makeria tugakuhe bori ya gukungwira uri na family yaku. Wenyitere broti yaku na ukenera mabura ma Christmas na bonus iri na shama. Weheke dukahe tukune ofeno niamu bori irathie guthie kwaraniria na AMG Realtors urathimo 0796888555. AMG Realtors, own land, get a goat, celebrate Christmas the smart way.
We muturika yore na thimu njeru ugitogete ta bomu. Ino ni thimu ya M-Kopa ya kuriha kahora kahora o muthenya. Ino ni thimu ya hinya, thimu smart, besha smart. Haiya muturi, thimu smart besha smart. Sikona ini atena kuriha o muthenya. Thimu ya M-Kopa niyo maundu mothe. Wariha wega utegutiriria ugaqualify kuheo mkopo wa besha cash riria wenda boost. To thimu tu ni makiria ma thimu. Haiya, thimu iraguteithia kuoya loan. Eni, yani smartphone, besha smart na interest ya the na besha smart uri na M-Kopa uri sawa fio share nduka-ini ya M-Kopa iria igukuhiriirie ni thaa thita na ndagika 57 mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology. We murutwo urĩkĩtie form 4 no wende guthomera kothi cia urigitani uka Jordan College of Technology Thika. Gũkũ nĩ guthomera kothi ta mortuary science, certified nurse assistant kana caregiver, orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre technology, dental surgery assistance, healthcare support, community health, biomedical engineering, nutrition, science laboratory na ingĩ nyingĩ. Twina rabu cia kĩrĩu na nĩ tũnyitanĩre na thibitarĩ iria itongoretie Kenya nĩgetha arutwo aitũ magĩe na experience. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 kana ũke campus itũ njerũ ya kisasa Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Right, asante sana. Dagitari atutwarete wega muno na Shiro Mushai anasikiza kweli no tokire hau turakora mutu ni wa Kavagara mathaa maya ni makuria ngima ya raha premium Kavagara original supermarket oyothe thiini wa bururi uyu gutire handu ngithi supermarket mama ona kana wiko kana niriko waigera Kafo waigera Clean Shop waigera Jama Mwindi Mweusi waigera Naivas Quick Mart waigera wa Sam West waigera kwa Muiga WBC waigera kioskini mutu turakoroka ria ngima ya ra premium Kavagara. KCB maratwira no maratwira ngombo ni moko-ini maku hau guoko-ini gwaku ndurabatara gutindo githi kwara raini hihinya star 5522 hash nigetha wamukire ngombo kuma kura gwa KCB kana download KCB app nigetha ukorwo kiamukira ngombo kuma ngiri 3 nginya ndugu milioni. Jitagwo Joyce Wanjiku wa Kinuthia kuma Murang'a Sabasaba. Nĩndatũire ndĩriragĩria kũgũra buroti na tondũ mbeca iria ndarĩ nacio citiaiganaga rĩ ngĩkomba icio ingĩ cigane cia kũgũra mũgũnda ũrĩa ndendaga. Nĩndethaga kambuni njĩhokeku ingĩgũra mũgũnda tondũ maguoya wakwa mũnene wari mbeca ciakwa itikae kũra. Nĩndoire ikinya ngĩthiĩ gwa Top Care makĩndarĩria mĩtaratara ĩrĩa njagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra ngĩgũra mũgũnda. Nĩndagũrire mũgũnda o wega makĩhe title deed na rĩu nĩ gwaka ndĩraka. Twina mũgũnda turakwenderia Juja 595,000 nakuo Joska Kagudo Road ni 495,000. Tucerere Royal Town Greek Towers kana Rwai Plaza kana utuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555. Top Care we murutwo urarikirie form 4 na niwiriragiria guthomera kothi ya urigitani Imperial College of Medical and Health Sciences aria maguthomithagia kothi cia certificate na diploma ne maragweta we urenda guthomera kothi ya urigitani January 2026 intake iria irathie na mbere kumenya maigi ni tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme kayo ka muigi ndukareke mwako waku urugame ona kana wigucie iguru wa kiugo thimiti huthira Muthokijo Cement thimiti wa gikiro kia iguru riria wa order Muthokijo Cement order yaku igukinyagira na ihenya hatari gucererwo na to uguo ukareherwo o nginya haria mwaka uri kumenya maigi megie Muthokijo Cement ikara mitambo-ini ya Kameme kayo ka muigi ni thaa 7 mathaa ukimenyithio ni Go TV mabura-ini maya Go TV nirarehe family yaku hamwe na mwago wa tafarira na ifidi itarathira kuma drama Stalazizi thenema cia Christmas mofira na cartoons cia ciana reconnect omothi na Go TV value na ciringi 599 ukenere mahinda mathaka Christmas ino ni undu muhuthu hihinya star 423 hash kana uhuthire my Go TV app ku reconnect kana ku upgrade. Go TV tumefungulia value hii krisi. Thank you so much. Stacy wionea ndo ni mamenyerere wira mashoka raini ndagitari ni tutwarite wega na ni ndagucokia mitambo-ini
tugithina mbere na ndereti gutigete haruo-ini yes tukugaga atiriri sometimes andu ni maremagwo ni ku differentiate ruo ruria mundu na niko tugaga atiriri ni tutige kiri tagwo self medicating gwithondeka tondu tukorwo urethondeka nda na murimu ndurida murimu imwe to tuga there is a radiating pain kana watu ukorwo thina urauma mugongo ugoka mwena wa nda ugeciria ni nda ina thina and the problem we haria kindu turagita ki mugongo so kire ngenda kwamba kwira muthikiriria witu ni atiri the moment we na any pain tiga kwamba gwika kiru itago go treat the symptom understand the diagnosis niki turenda kumenya niki patient you arwarite arathondekwo ki tondu ngi makwira atiri ni ndirathire ndinathimo no ndiro ndina gastritis muthoni kiru kia mbere gastritis ndungimiona through stool ndenda uthikirire thimu yako ni ndiranyita ndagitari thimu thimu yako ni ndiranyita ndagitari muthani ni arora thini ciako acha ndire hali ndagitari ni urate muthikiriria ndagitari ni urate muthikiriria my point is yes na no urate gane tuwaina ugaga atiriri andu ingi makuraga atiriri ndirathire ndirero ndina gastritis umuragia atir what are the test nimeketo ithimi acha dina thimo uramenyerikire ati wina gastritis for us to rule out kido twita gastritis the test ira twika test itago endoscopy kana tumita OGD iyo niyo to rule out iragira in structurally na kuthini uragitathira kihana no yokora we tuteithira kumenya kana gina we na ulcers na juge there's a difference between gastritis and gastric ulcers so ulcer ni kironda na we no twameta gastritis ni weibo kana kuhea the moment rona it is very red kana ni gutunihireru iyo ni kwa ndira twika kironda no ohana mundu acinetwo ni mai no gitire kiraturika iyo niyo tofauti ya ino turamita ulcer neno twamita gas tugeita inflammation nyitirira high inflammation mora guthine hinya muno nigetha tugicokereria tuhinge tukuhuta hutia na turikie na happy holiday. Happy holiday! Ithano, kinya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. What is binding us together is really not political rhetoric, it is the love of this nation. Niki gutangĩkorwo na body ĩrĩa ĩrĩndiraga na corruption thĩinĩ wa mabũrũri. Kwa wakati tunawachagua alikuwa anatuambia watatufanyia kazi, lakini siku hizi hii serikali imekuwa serikali ya kutenga. Oma weigiririku no shaba. Ukireherwo ni KCB Mobile Loans. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayu ka muingi gikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa mugwanja cia miarahuko ni ikiuma rui kana arimi magiikara thi kuria kandu ni cirio cia muthenya nao agethi aria mathire igetha makiinukia umathi njitagwo Mwaura wa Wanjikũ. Maofitha ha DCI gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a ũnyitanĩri-inĩ na mũthũrimi wa mĩĩrĩ hamwe na maofitha ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ ithaa-inĩ rĩrĩ marĩ itũũra-inĩ rĩa Keni mwena wa Ikombe kũu Kĩgumo na kũrĩa maratwarithia na mbere mĩhang'o ya gũthikũria irima rĩrĩa rĩrekwĩrwo kwa hihi gũkorwo rĩthikĩtwo mĩĩrĩ ya andũ kuma matũũra matiganĩte ma mwena ũcio arĩa morire na arĩa nĩ andũ 10 morire na njĩra nene kĩriga. Maofitha ha borithi nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo erĩ na arĩa makuruhanĩtio na ciĩko ici. Kĩrĩndĩ kĩnene nĩ gĩkinyĩtie hau kwĩrorera marĩa mareyumĩria na mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Murang'a George Kimani nĩ ararũmanĩrĩra na riboti ĩno na nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia marĩa megũkorwo magĩkunũka. Ateteri a ihoto cia mũingĩ rodo mwe na ikundi cia kũrorera ihoto ni maugĩte ikundi njĩkĩrĩre mũkana nĩ cithiĩte na mbere na gũkorwo cigĩkĩrwo hinya nĩ ateti kũringana na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ cigĩtongorio nĩ KNCHR marauga mbeũ njĩthĩ marekuruhania na ciĩko ici nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Clarice Oganga akauga ikundi ici nĩ ciagĩrĩire kũrũgamio na aria maramanyita baru matacokerio makinya maria magĩrĩire ma kĩwatho. The goons
mostly are aged between 18 to 30. So mostly they are youth. Most of them are unemployed. And a lot of it has to do with politics. And a lot of it has to do with unemployment and the demand and supply. The supply of youth who are ready to make money through any means. Having a conversation with some of the youth, they even gave us figures of how much people are paid. If you're a goon for a governor, you get almost 3,000 Kenya shillings. If you're a goon for an MP, you get almost 2,000. If you're a goon for an MCA, you get almost 1,000. And on a daily basis. So it's also an issue of social economic issues around livelihoods. Ihinda-inĩ horo rĩu Oganga nĩ yaugĩte nĩ kũrĩ na maobitha nene thĩinĩ wa thirikari no marahũthĩra ikundi ici na akaheana ngerekano na cibũ ũmwe gũkorwo akĩhũthĩra nyanake rĩrĩa arahĩtana na njohi cia ibango itũ matũũra-inĩ. I think also one of the worrying bits is when also government agencies are using the goons for service. And I'll give you an example. We are currently dealing with a case where a chief in a place called Nyabondo uses goons to deal with issues of illicit brews. And we have a case that's reported where one of the goons has actually hacked, one of the residents of that area. So for me, I think it's quite worrying that it has moved from private citizens, politicians using goons to even government agencies. Kenya marathingatwo kwaga kũgĩa na wagagu wĩgiĩ ndũmĩrĩri ciao kwanĩkwo kũrĩ thirikari ya Amerika kũhĩtũkĩra ngirimiti ĩrĩa ĩrakinyanĩirio gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma merĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale arauga ndũmĩrĩri ciothe nĩ igĩtĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire, akiuga wĩra wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra wĩigĩrĩrĩki ta ũcio nĩ wakinyanĩra. Rĩrĩ akinyĩrĩirie kuga atĩ nĩ harĩrĩirie gũkuua mũrigo kĩũmbe angĩkorwo nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri cigũkorwo cikĩheanwo. We are not the type of people to sell our country. But the question I've asked you is, if your question is the 210, then you should also question the 7 billion that was going to some amorphous NGOs and some in Washington, D.C. That's how the world should go. Government has taken an oath. The president has taken an oath to protect his citizens. If the data is used, I will be held responsible. Roho Duale nĩ areganĩte na arĩa marauga atĩ kĩgĩna gĩa SHA nĩ kĩraungumio, akiuga ona nĩ thibitarĩ cirageria gũkorwo cikĩhenania. Now has stabilized. But there are people who want to earn their living by using the healthcare workers in our country who are doing amazing work. So I am making sure that every penny that Kenyans pay, money belonging to Kenyan patients, it's immoral, it's unethical, it's unconstitutional to make one wealthy. That will not happen. So there's no SHA which money has been stolen. In fact, to the contrary, it is facilities that are stealing the money that belongs to Kenya that SHA is the Kaunti ya Kiambu nĩ thukĩirwo kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 314 cia waki wa mabarabara ma rami. Nĩ ndeto ihithurĩtio nĩ mũmbunge wa Ndia na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mabarabara mbunge-inĩ ya bũrũri George Kariuki. Mwandĩki witũ Rose Mwangi nĩ aratambũrũkia. George Kariuki mũmbunge wa Ndia na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ rũhonge-inĩ rwa waki wa mabarabara mbunge-inĩ ya bũrũri aithũrĩtie kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩthukĩirwo kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 314.5 iria irathiĩ na mbere na gwaka mabarabara matiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Gĩcigo mbunge gĩa Thika kĩmwe kĩgunĩkĩte hanene harĩ barabara cia mĩkĩra iria mũmbunge wa gũkũ akoretwo agĩciĩkĩra rami. In a project worth 314.5 billion Kenya shillings. Na gũkũ Thika town barabara ici twĩtaga Thika Town Roads iria mheshimiwa arĩci akoretwo akĩrũmĩrĩra na tũkoretwo twĩkĩrĩte budget. Hena rehabilitation ya Thika Town Roads 26.73 kilometers. Gũkũ Thika Town ciena value ya tieto budget ya 1.6 billion Kenya shillings. Na project hiyo A level ya 57% na kũrĩkio. GK yorĩtie mũingĩ wa Kĩrĩma gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari, akiuga gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩgunĩkĩte na ciringi bilioni 550 iria igũkorwo ikĩhũthĩka gwaka barabara itiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Project iria ciothe irekwo gũkũ gwitũ Mount Kenya, value yacio ĩrĩa mũndũ wothe no a double check na agency iria cia thirikari tondũ nĩ public data ti ũhoro wa hitho.
nĩ value nĩ 550 billion Kenya shillings. GK araragiria mwena wa Thika kuria aranyititwo geni ni mũmbunge wa gũkũ RS Ng'ang'a na ũrĩa ũnyitĩte mbaru thirikari gũkorwo ĩkĩendia kĩrĩa ĩrĩ nakĩo nĩguo gũkinyanĩria waki wa mabarabara. RS akiuga mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana barabara-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ harĩ bata barabara iria nene gũkorwo ikĩaramio, ũndũ ũrĩa RS ongereire nĩ ũkũhingũra wonjoria wa bũrũri. If the government is steady ndio tujenge barabara ya Mau Summit Road, ningesema ijengwe. Christmas imefika, msimu wa Christmas. Tuliona Christmas iliyopita watu walilala kwa barabara pale Naivasha for 1 week. Gari zilikuwa zimefungana, hakuna mtu wa kufungua, maaskari wakajaribu wakashindwa. Akiwa serikali inauza property na za serikali ndio ikajenge hiyo barabara ndio Wanakenya watumie, mimi I fully support. Kameme kayuka mwingi Thika, njitagwo Rose wa Mwangi. Na riboti ya Rose wa Mwangi kuma mwena wa Thika nĩ yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa mũgwanja mangĩ nĩ ciehanda thaa 8 njĩtagwo Muaura wa Wanjikũ. Oma woigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mwingi. Wareherwo nĩ KCB Mobile Loans. Angĩkorwo akaunti yaku ya KCB nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 6, register mobile banking na ũkorwo ũkĩamũkĩra rũni rũrĩa ũngĩrĩha na mũthenya ũmwe o nginyagia mĩeri 12. Kwamũkĩra mobile loans, download app ya KCB ĩrĩa njerũ kana ũhihinye *522#. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mwingi. Jumatatu nginya Gatano. Nĩ ya gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe. Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master. Ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Akasahau kukuja Kameme. Yugoslavia. Canjamũka. Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mwingi. We mũrutwo ũrarĩkirie kĩrathi kĩa form 4 no rĩ mũciĩ na ũrĩ na itanya rĩa kũingĩra college, Petans Kenya tũgĩkũrehera Karada Usikae Idol Campaign nĩ tũrakũhe mweke wa gũthondeka mũtũrĩre waku. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũthomithio kothi ya ũtereva, computer packages, customer care na car maintenance. Kiambu twĩ Petans Plaza, Ruido tũng'etheire stage, twĩ Ngong'u, Kitengera, Limuru nĩ wa Malema Buildings, Juja, Gatodo, Murang'a, Wĩteithie, Eastern Bypass Kamakis, Kangema, Olkarao, Engineer na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705050504. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Nĩ ũrateo toro nĩ Google ni utuko wothe, ona kana kũgio nĩ nyenje, thuya na tũtambi tũngĩ tũingĩ gwaku riko. Kĩhonia kĩrĩ haha. Pabana 40WG kuma gwa Truvet Techno Systems Limited. Nĩ ndawa yũragaga tũtambi kaimana na nĩ njega makĩria guoka nĩ tũtambi tũrĩa tũtaiguaga ndawa. Tũtambi tũtingĩhitha gwaku mũciĩ rĩngĩ. Pabana 40WG ĩtũrutaga kũrĩa guothe twĩhithĩte nyũmba-inĩ gwaku. Nĩ tũkĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mwingi. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima, ũtekwaria cia Leo Premium Maize Meal na mũtu wa chavashi wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo chavashi ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana duka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama ũmenyithie neighbor. Thimũ nĩ 0117171717. Lea Maize Meal, nurturing the world. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 15 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Tũgĩkũrehera Karada Usikae Idol Campaign. Kũrĩ we ũrarĩkirie form 4 na hihi gũtuĩte itua rĩa kothi ĩrĩa ũrenda gwĩka kana ũrona college fee ĩna nditi, horera Petans Driving School and Computer College. Twĩ nawe, wĩyandĩkithie ũmũthĩ, wĩgwatĩre skills igũgũteithia gũ shape your destiny. Tũcerere Nairobi
Nairobi Capital House hakuwe na Ambassador Hotel, Utawala, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kawa West, Umoja na Koge Koige. Tuhorere thimo 0721 328383. Wishing everyone a happy holiday. Kameme, Kameme, Kayo Kamoige. Right, mitabuni ya Kameme Kayo Kamoige tugethie na mbere na gucanjamuka na ithaa ria muico na tugikorwo tukirikania na daktari na gukuririkania ati Go TV Go TV ni marakwira ati wenda Go TV value no ciringi 599 ukahota kwirorera cartoons, ukahota kwirorera drama, documentary ciothe haria mucii na urabatara kuhinya *423# *423# kana download my Go TV app urumirire makinya tugicoka tugucokerera na ndagitari nigetha tuthie na maingi makiria na Petance. Oh, Galana, thank you very much. Galana no maratumanyithia ati no marathie na mbere na kwandanduka na riu ni marahingura honge igiri kirumaniririo muthenya wa rucio ni makahingura kuria Kagio naguo muthenya wa Monday makoma makahingura ha Marurui. Wikinyie honge-ini icio cikirugurio ukenerere discounts na iheo andu a mbere kana wakorwo wa 25 gukorwo gikira maguta kuria kwa Galanas ni ugakorwo ukiheo full tank. Uguo wikinyie ku tukenere ithuothe tukiruguria ruhonge rweru rwa Galanas Petrol Station. Na Petance maratumenyithia ati ugatigirira ati happy birthday Masemondia. Now Joy Millers woko nurenda kuria keki njega, keki irugitwo kana mutu mwega wa kuruga keki ni mutu wa Raha Premium ngano ukoragwo we multi purpose fortified. Mutu mwega fio wa kindu giothe ko ne shafashi ko ne madathi akoro ni samosa kindu giothe gitumagira ngano, mutu mwega wa ngano wa gikiro kia iguru, mutu original premium ni mutu wa ngano wa Raha Premium ngano Kavagara. Mutu ronekana duka-ini ciothe hakuhi nawe, waingira supermarket, waingire duka-ini, waingire kiosk, ni gukora mutu uyu wa ngano wa Raha Premium ngano kuma kwa Joy Millers Limited. Kabuni ya Peakridge Real Estate marakwenderia buroti cia 50 by 100 kuria mwena wa Kithioko iria cirerede na title deeds gwa thogora wa ngirigana rimwe ria 40 na cire hakuhi na kanitha, mathukuru na barabara ni njega na no hemberie urimi wa njuki na okimera ugaikia muhuko makiria ma 200,000. Eni buroti njirige wega na cire kundu gukuru na kwa matu buroti ni cia 50 by 100 cire hakuhi na bypass na thogora ni 240. Juja na kuo ni cia 40 by 100 Juja Farm kwa Murage. Ko book site visit mahorire thimo 0709 000 610 kana utusherere Roiro Kihuguro Fireo Arcade 2nd floor. Peakridge Real Estate, your journey to ownership start with us. Imperial College of Medical and Health Sciences agikorwo kioneki giaku ni gutwika murigitani wega to ithuo na ithuo tungeguteithia gukinyaniria kioneki giki nginyagia hindi ria ukahumbwo thumbi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences kuria intake ya January 2026 irathie na mbere campus ni citu cia Thika na Naikuru. Kuhoro makiria shara rurenda-ini www.icmhs.co.ke kana uhure thimo namba 0719 223 223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. StarTimes inapeleka burudani yako level ya juu zaidi. Msimu huu recharge, upgrade na usherekee nasi. Lipia subscription yako kwa mwezi moja, we upgraded kwa bouquet ya juu kwa mwezi moja, ufurahie burudani tele msimu huu. Fungua channel zaidi, cartoon zaidi, sporti zaidi, movie zaidi, drama zaidi na reality zaidi. Lipia subscription yako ya DTH Smart Bouquet kwa shilingi 1199 ama DTT Basic Bouquet kwa shilingi 749 pekee. Tumia *858# kwa self service. Tupigie kupitia customer care number 0730710077. Recharge, upgrade na usherekee na wapendwa wako. Upo safarini? Furahia show zako popote wakati wowote na StarTimes on app. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 20 mathaa ukimenyithio ni Ushindi Bazo.
taririkana Christmas back in the days ciana ciurite mucie gikeno metheko ithako kurugania na gukiania ndoro mahinda maya mothe ushindi ikoretwo kuo thabuni wa ushindi niguo thabuni wa mbere Kenya kuhuthira enzyme technology ere itethagiriria kuruta giko giothe kuma biro o nginyagia giko kiria ciana cigiaga cigithaka ulisikia wapi kama si ushindi right dakitari na wake na munene witu David Wanyi na waga toto ni anene aria mokaga gucogotha andu me wira-ini na niguo tu performire matamaka kuratwika ni the mid morning number 1 mid morning show yeah wow and the star brands gives our listeners the female presenter of the year. Na bado wake mano kurenda gitari. Naona jana na microphone na nigakia. Tera oria ni na nigakia. Shoka rugabatia microphone. Rugumira gathutha. Nduduge muonane. Ematetere hale. Atetere na marwa makuru githa. Muonane. Gumira fire extinguisher. Hey. Yes. Otherwise tuma hari ruo ruru nigetha tuthiete niguo na hakoro hari undu ukenetie athikiriria kwa ona tondu raigwa makiuga yes ni free check up. Wow, thank you so much. Thank you. Matwira ni tuuga yanjirie mweri 24 na tuuga ni undu wa tumia tukahinga mweri 31. Yes. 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 Kogwo ndiambire mweri 24 twinayo tuma tukona wo turambire last week. Oh, last week, okay. Tuhinge 24. Oh, sorry, rahinga go 24. Oh, sorry tiga gucoka hau. Niguo nguga ne turanjirie last week. Tukuhunga tukahinga 31st. Yes. Na the last 2-3 days ni tugekwo pap smear for free. Na pap smear wageko ni ugakirwo it goes to the lab egake grow kirege ko kikorio magakirora and it is a very good new year gift that you can give yourself. You are a lady, gift yourself a new year gift. That's true. Ya kumenya pap smear ciaku icikaire atia. Yes. Tureke na ruona ni ndu wa matha ni ndirona ndindikitwo ni kirona ndindikitwo guo gitindikagwo muno ni twari uhoro wa gastritis da ukirikiriria kirekire guhutia mugongo niguo thindiki no ndego guithie ni bebe ni raguthikiriria hareri. Oh, thank you muno dadi witu. Dadi witu thank you. Na yovire kwa kumera kwaneka miato no geithia kaireti kauntu kendete ni twageithika papa witu. Yes. Baba ari hau twageithikiriria ni mugo kumenyana ni tuguguikurukia thi Heya tugukinyia downstairs tugikiria riu kirekia ri tukurikagia na mugongo tondu twariria andu anda niguo andu ara marehariria kumagara mundu akorwo akimenyera nda yake toguthi kuri ovyo toguthi anga kure tone tura celebrate ona guku nja kwina andu matari na roho wega mundu ringi arakuona ngikunuha koguo mundu ni emenyerere kire araria ona njohi ni uranyua ri memenyerere ti andu othe makwendete he mundu angiguthondeka uthi uthiete we to location wo iroziri ni matigiukira nani maigwa top up smear ginya low libido mathina ginya H pylori ginya ulcers tugeko free check up thakame kioro pap smear ultrasound na nitukuhena namba cia thimu na tukoragwo haria Moi Avenue riu ni ndimujoinire exactly handu muthikiriri wa kwarateithika ni nyenda muno tukoragwo tu haria Moi Avenue Nairobi agitumira location he andu mora ikantumaga nja wa Nairobi aca tukoragwo tu localize tukoragwo tu Nairobi haria Moi Avenue hakuhi kiwanja kiwikene ta Jivanji exactly nyumba yake ta Krishna Mansion. Oh, Krishna Mansion ndamiona. Exactly. Second floor room 48. Second floor room 48. Ya ndo magera kumenya turuta wira kuma regina rene kuma Monday gina Saturday. All right. Working hours kuma thaa 2 gina thaa 11. All right. Yes. Na basha dimo ni 0724. Watu wanaanza kubook appointment. Yeah, very azali as yesterday. 0724 200 700. 0724 200 700. Exactly. Well done. Thank you so much. Mugongo gugaga now rira andu once we nothing wa mugongo na twerekeire Christmas tiga guthi kuheana gwi family uka haja no uri ukithuaga ni tor mugongo ni urehire thina na no wega tuko tukeriria briefly
ni mathina mariko mako muno makihutia mugongo. Number 1, andu igere aria makoretwo makiruta mawira maritu ni magia na thina twitaga degeneration kana kurika kwa mugongo. And the moment mugongo muthoni warika, in between mugongo ni turenya mututaga mahindi, the vertebra, and in between the vertebra ni harenya mutumita shoku ta ya ngari ni tututaga the disc. So the moment mugongo warika kana mahindi marika, eno tureta disc ithie kana ta ya kundera kana ya shekeha, na ni hoira twitaga the nerve root cicomokeire mundu ucio akagia na compression. So mundu ucio igo cio thari kurani ni ndiraturwo, ndagitari ni ndiranyua da, what are you treating? So kiru kia mbere ni turabatara gwika ithina muno githimi kia mugongo athiri ati thakame muno twikaga ni ithimi cia mbica either ira twitaga x-ray kana tugeka githimi gitagwo MRI. Na the moment tureka MRI tururagira more about nerve problem. If there's a nerve impingement kana kuna thina twitaga nerve compression, any problem ya nerve no twiraga. Na number 2 igatura specifically tona between this level to this level there is a disc bulge kana disc ni nyibu kana either there is a herniation disc yaku ni jomoku kana there is cancer, kuna cancer rashomokera mugongo, you can't see it on x-ray. So mudoshio the moment tunarira ruo ri, what is the pain? Tondu ni tutige uthondeka ruo thaici muthoni na niguo andu ingi marehia na ni hora kora mundu aranyua dawa cia ruo cia mugongo igacungiriria thina wa nda, because the long term of those NSAID drugs cicungagirwo kaya na ria tumetire gastritis ko guthondekwo mugongo asura nda yaku nayo ni yambiriria guthondekwo. Koguo ni tukoo tukirwa if ni uragieka ni mugongo na to mugongo peke yake, mundu ucio nginya akonyuragio ni maru. The test ira toba koru could it be neno twitaga rheumatoid, because the moment mundu maru to nginya ko ni kurikite woto ko ni twitaga autoimmune disease. Mundu cio akora hip joint irarika na theri ha muthoni, ti mathina mothe moka matwika treatable, na ni hokoraga patient ndagitari ni arakurifa. Why the referral? Because the notion no ko ni othiete beyond repair, irerenda kindu gitagwo surgery. When you have a good doctor ni auko agikwira kurigana uria tuona ino the direction ya twagirwo kana the diagnosis nino. Koguo when we have all this problem, tiga gwikara nyumba ni ndiraturwo ni ndiraganda heruo rurauma kuma mugongo wikuruka na kuguru muno no tumita the sciatic. Why the sciatic? The sciatic because is a compression between L3 between L4 and L5. Okay, ekahinya na mutita the sciatic nerve. When the sciatic nerve is compressed, patient yagia thina tuta sciatica. Iyo ni ruo ruka na kuguru kumwe kana maguru meri. So mundu ucio riu agoka akagwatire muthoni ni ruo rwakwa rwe hip joint. The problem might not be in the hip. The problem is from the back. Mundu ucio na akura moko makoni mo maratura. Moko makoni maraganda. Mathina no makoma tire moko-ini. The problem it is the spine. Thank you. Yes. Well done. Tushokere namba cia thimu na kuria turi. Thank you so much muno muthoni wa tumuta mso wa kiruba. Oh yes. Makira ni gutuhe kanya. I feel better magijeta baby tea. Baby tea. Na nyowe niyo nani kwa demu nani no rio tindo kijeta Betty K. Jetagwo Betty Babes. Oh Betty Babes. Yes. Oh yeah. Kane anagi. Oh. Ole igwa no, twashoka wira ukajita Dr. Betty K. Dr. Betty K. Exactly. All right. Ni gatho ni tondu wa kutuhe kanya kau makiria ni njukite guku no kajitanga gacokia gatho na muthikiriria ni tondu ko ti muthikiriria tutigioka. 200. Thank you so much. Na ni tondu wa muthikiriria ngenda gutucerera makiria no gucokera tuko tukioneka haria G Garden. Ugioka na farafara yukere ta Moi Avenue to Radhi Central Police Station kana Moi Primary utakinyete haria kiwanja kiranjiriria opposite ni uko na nyumba yandikitwo Krishna Mansion. Tuthini wa nyumba neto Krishna Mansion gorofa ya keri room 48. Na basi to cia thimo ni 0724 200 700 no wa muciari ni otuga ni gifugu mugwanja igere inya magana meri magana mugwanja. Well done. See you mami. Asante. Happy New Year, Merry Christmas and Happy New Year. Asante. Thank you. Happy holidays. Jirasha sevu besha nenyige. Nogo tire jirera higura chamas ta Chums app. Members a chamas marafatara kuigira App Store kana Play Store. Ma download Chums app. Mabiri go save kuma shirigi gano. Yes, when a Chums app ora save as low as 5 bob. O invest ogie na financial freedom. Igera Play Store kana App Store oreu. Ushagure Chums app. Wabiri go save ogie na financial freedom. Besha ciothe cithia thiini wa Money Market Fund na ni Fixed Income Fund rugurona bo capital ilihetwo license ni Capital Market Authority kuramata besha. Muthikiriria
Umuthi twikuiguira ciigie murimi uhotete kuhotana ngerenwa ciothe cia urimi. Ni atugitwo ta murimi njorua wa bebe, nyanya, waru na nyeni. Tatutaririe thiri yohotani uyu ni iriku. Thiri yakwa ni Optimizer kuma kwa Green Life. Optimizer ni bataraitha ya kimerera kuma iria-ini iria ikoragwo na NPK. Iteithagia mimera yakwa gukura na ihenya, ikagia na afya njega, ikahota gwitiria moritu matiganite ma riera, na ni undu woguo magetha makwa makaingiha. Optimizer ni tumikaga hari mimera mingi ta nyeni cia mithemba yothe, kahua, mahua, irio nyumu, waru na matunda ta miembe, avocado, strawberry, meloni na mangi maingi. Muthikiriria ni wakiiguira thiri yohotani ni bataraitha ya Optimizer. Wina undu ungiongerera tahura ithimu ino 0800 721 495 kana mucerere Green Life Crop Protection Africa Limited nenda-ini ciao cia ukinyaniria niguo mwifundithie maingi. Ate fomo Airtel riu marauga gutire fomo ringi angikorwo kuri na happy hour iri na miego kiendorita uga go scroll go stream na go post hatari gutigithiria. Kenera unlimited data na shiringi 19 tu thini wa happy hour ona kana shiringi 45 okoya mathaa matatu any deal utagetigiria. Ikara uri no menyo gura happy hour bundles o mothe hihinya *544# kana uhuthire my Airtel app na bado tuna grow. Airtel ene wiguite uria AMG Realtors manakuhe Christmas ya nguvu. Eni AMG Realtors to muguda tu manakwenderia wona wagura broti kuma shiringi 500 na makeria manakuhe borime eta kiheo gia Christmas ugakenera na family yaku. Kumenya maige megie AMG Realtors netukiera hoka na Gatonya wa Mbogomen na MC Coconut. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 32 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology. Mũrutwo we ũrĩkĩtie form 4 nĩ ũretha college njega nginyanĩru na njĩtĩkĩrĩku. Ũka Jordan College of Technology Thika ũthomere kothi iria igũgũteithĩrĩria kuona wĩra Kenya na nja wa Kenya. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi ta journalism and mass communication, electrical and automotive engineering, food and beverage, plumbing, catering and hotel management, tourism, hair and beauty, fashion and interior design, ICT, secretarial, computer science, business courses, medical, short courses or domina driving. January intake nirathi na mbere. Tuhulire thimu kana WhatsApp 0723 111 999 kana uke kampazi tujero ya kisasa. Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Right, a very good afternoon. Ciendete wega thaa njega cia guthoma register ya kuhinga mwaka wa 2025. Mama ni thengiũ Ngai. Thengiũ Ngai. Macio matũma. Wanu, thomena yaku. Thimu yaku. Ndukembere Petans Driving School and Computer College. Thimu ĩno kai ndamatu atũreheire ĩrĩkũ hihi. Tigaga mwaki. Yes, Petans Driving School and Computer College ni maranirera offer iria irathie na mbere cukuru-ini ciao ciothe honge-ini ciothe hakuhi nawe wona wathie thaa ici ni ukwamukira offer icio. Namba ya thimu ya Petans nigetha ukimenya nginya cukuru ria hakuhi nawe ni 0721 328383 0721 328383. Aikorwo ni Petans Technical College namba ya thimu ni 0707 490 390 0707 490 390 wagithomere kothi ciothe cia moko. Alright. Tumeendelea vizuri. Tunaenda swadakta kabisa. Mapema na Mungu Kinjo. Jiunge nasi tumefika salasa. Usibaki nyuma hii festive season. Tukipiga sherehe ya miaka salasa. Wakati wa kuomoka na Mungu Kinjo ni huu. Unaweza moncho kana zawadi kuu. Kila siku ni vikombe, mabags na matisho. Mungu Kinjo tumefika salasa. Kila wiki ni mabasi, mablenda na mavuli. Mungu Kinjo tumefika salasa. Jishindie fridge ama washing machine. Mungu Kinjo tumefika salasa. Wakati wa kuomoka na Mungu Kinjo ni huu.
na sisi. Lots of prizes to be won. Mudho Kinjo, celebrating 30 years of building with you. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno niguo mucere uria wendetwo muno ni Top Moms na riu ndeto njega i haha thogora wa Jamii Pishori Rice uhuritwo ithanio na njira nene thiini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 ukenderio ciringi 999 only kuma hari 1,450 ukahonokia ciringi 451 ukienda kugura Jamii Pishori Rice na wholesale hura thimu ino 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani Wamatangi niruguritie mutambo mweru wa kungania kigina wa Enterprise Resource Planning ERP system. Mutambo uyu ni uhuthitie marihi mothe ma county ukihuthira USSD code *476# niguo kurihira marihi ta parking, kware, ithinjiro, marihi ma tiri na ngondo, thoko, veterinary services na ugendi. Oho mutambo uyu ni urahuthika mathibitari ma level 4 na 5 kugerera the Kiambu Health Management Information System HMIS. Kumenya maya na magi maige ikara mutambo-ini wa Kameme Kayuka Muige. Hihi no wende gutwika ndereva mukinyanĩru uka Jordan Driving School uria wihotanĩire gũkũ bũrũri-inĩ ũbundithio ũtuĩke ndereva njorua wĩyandĩkithio mũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town, Ngoigwa, Keno, Wĩteithie, Makongeni, Kĩganjo na Kamakis. No tũrabundithia irathi cia refresh cia ũtereva na kambiuta na bei bacĩrĩre. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ 0707 595676 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Nĩguo gũtuĩka ngũthi wĩbundithie na njorua. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 37 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Go TV. Mambura-inĩ maya Go TV nĩrarehe family yaku hamwe na mwago wa tabarĩra na ifidi itarathira kuma drama Stalazizi, thenema cia Christmas, mofira na cartoons cia ciana. Reconnect ũmũthĩ na Go TV Value na ciringi 599 ũkenere mahinda mathaka Christmas ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ, hihinya *423# kana ũhũthĩre My Go TV app kũreconnect kana ku-upgrade. Go TV tumefungulia value hii krisi. Turauga atia? Hi guys. Thekaga ni comments ici yari ikorwo ciĩhiũ gũkĩra cai Marauga atia? Ũkaigua atĩrĩrĩ Wona ĩrĩkũ? Ni nyingĩ rĩu ndatinda ngĩthoma ng'ethetie. Ati kwani register imeliwa na panya. Oh, acha tusome. Sasa si register wengine hata wanauliza ati thomagwo andũ acio maumĩte kũ tondũ ndarĩ athomwo register. Register iho by the way. Angakie brown skin anganako. Ngeithio. Hey, wanasema sijasha maiki yangu. Oh, yako iko ipole. Oi. Acha tu iskadema hapa baadhi kanaitoa Masemondia Chaka. Okay, Masemondia. Happy birthday Masemondia ukiwa Chaka. Ngai akurathime. Sauti yako baby tisikuwa nimeasha. Tale kũringwo nĩ mĩaka. Ndionete handũ hangĩ andũ maugĩte mũtige kũnjĩta mũkũrosti makarumana. Rĩu karigwo atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ mũrumane. It's just a stage name. It's just a stage. We enjoy one another. Umesoma? Niko ready sasa. Excuse me. Shanjamoka Heroes register of crossing the year. And indeed you guys are heroes. And you are amazing people. Amazing people. Daudi oro lili omuthi. Ayenire gathemba. Arathiaga ikaro uyu Stacy. Oh, Stacy atuikete ta gathemba. Maka gathemba athiaga gatiga mucoha he wika. Eyo nĩ ya Team Shanjamoka Heroes
All of you are heroes, silent listeners, diaspora, ne register tiko igatura higa mwaka. Ne register. Diaspora, dokabe di wakatoto. Diaspora, wale wako kwa WhatsApp group, wale unajua tuko na bashi ya kufunga mwaka, hatujui ni alini. Tatuja set date. No nituki odete kuri ya nyamuno utunongona iranongona. Nyamuno kunongona iranongona. We will let you know. So we love you so much. And even the silent listeners. We love yani you. the support. Yani the love. Ginya unadera kirigwaterere. Ado ya mani makwediso kwa next year ni magutweda ugo matweda mwaka ucio ma. Tamaka gutiro dogo cia todoga yari. Mutikeri sukuona niguo more tumwendete meni. Utugo wana nguri cianyu. Meni. Na niguo na nyumugo wana nguri citu meni. Thank you so much. Ngai wa muoyo aro murathi mama. Shiria reu tukahiga Team Shanjamuka on the 19th of December. Yes, 19th. True David. Tunafunga 19th. 19th. Gedhorai, are you ready? Hey, Gedhorai. Turai gira mwaka ngoko kwanyu Gedhorai. Nakamagala. 19. Agahaba ginyamashini ne adibul. Ya moiso. Hey. Eno ya kutantebo. Ile yako iga mwaka gare gakoro masini ne adibul. Mwana nane ale. Daktari ne ale. Daktari? O wako. You don't know that this tatari ya kore garuga maga guthiko go stretch. Doge haibanya muine ya kega haibare ni. No nega shuka na musuba. Daktari ni atakira ha musuba. It has been good. Kwanza action stations zishia mwako maishia shika. Zime kwa tamu. The show zimeshika. Shanjamuka imeshika. Mazemu meshikisha. Na yotiri adoe gameni. Moroni adodo gora huko. Ndo. Ginya buleno. Kwanza ya metoriro yere twa. Thank you so much. Piga hiyo register. Yes, right away tukigira muthini wa register tunawapenda sana. Number 1 ni Mwagi Ben Camera, Kathy Suwa kulia kwa Moshiro Bliss, Feinganga wakanywa kalia Baki, Luseka Kamau Curtains Deco, The Max, Gracie Wana Ivasha, Nelly Njunge, Roja Wanyama, Ruth Lumat, Jora Mwage Koba, Lydia Mwangi, Jackie Kamoiro, Jerry Wanyamete, Margaret Kuria, JNW Guka PC, Helen Ma Ignatius, Israel Nyoike, Zach Master, Machinery, Jagi Favored, Karaja Blackie, Marie Leon, Liz Kamauka, Hodwa Chapo, Lucy Ngujo, Esther Wanjiko, Kasoka duda nini? Lucy Ngujo, Esther Wanjiko, Tracy Kaindo, Fidelis Mundia, Shohewa Magi, Priska, Cecilia Muigai, Jack, Mustafa Garariga Shop, tuende, Jamga Glass, Saudi Habib Saudi, Samua Karura, I love you, wale wa Saudi sana, Momso, Boroa Pipeline, Henko Consultant, Nicole Karituak, Nekaganu, Juliet Joyas, Wanyuke Mechanic, Lilian Wadhoko ya Asian Quarter, Mary Ann Waithira, Morena Delan, Uzigedo Wadho. Breathe in, breathe out. Sorry. I think it's just that day. WCW. Jegawa Shafashi. Wamete ambulance operator. Hanscan Godi. Morena Delan. Aki, thanks when you're meniambia ni Ashemai. Kaki, thanks darling. Thank you Kaswiti babe. Lilian Saki. Mwaneki wa Dania. Beatrice Wanjiko Ashamai. Waithirajo Roga Generator. Adasha Wamboi. Jogwa Trench Coats. Liz Mokami. Ikonya wa Thoko.
Prince Julie Masha wa boda mudogo to Babu wa Mwamba Jua Kale Mso Paints Susan CB Mso washa mic funda nimewasha Masharia Jonti Shiko Chantel Huru Market Eli Jangare Ketu waka kweti ati wacha ujinga Joyce Shieni pia acha ufala Margaret Kabaya Ibrahim Kiragu Celine Mokorone ke thauti ndegoko switi gaceri wa kawanyaga ni Mike na Duma Naichi nikio twekiraga by the way okay igwa Dr. Simon Washuka Isirinda ni shone mogeki iRock John Mohoni inyo morali ya uruna ne kwa hijack register ka mugeithia andwa online haya Milka Wangeshi Olive Kefas Maria Wanjiko Peshpenny Judy Nganga Dongo Ben Kasdi Mushai Blessed Shiro Masi Morioki Kafatia John Ngash Kama Wempesa John Mira Kama Boina Paula Udias Kama Usinia au shogetu iria hiketio ni muthungu ate bus stop kucheka BBT asiende home by the way tafunga mwaka na mtu mimi hakuna hazizekwi Msodhara Eunice Wanjiko Rispa Mogeka kidogo juu yangu inakimbia Joseph Muigai Alice Madhenge Hadasa Anboro twende haya Kama Usinia Masharia Jonti Mike Kihara Pauline Nyambura Ruth Gift Eva Mary Malisa Liz Mazeras Sarashe Kametoana Ikuru Nicole Wambesh nilikuwa nimesema unatoa kumbe siku kwa mic on sawa Maina wa Maxis Kushwa Tuvune Clad Kalimenswa Wajiro Recho An Wangare Habu Mustafa Wagarariga Mama Kedan Fei wa Toto Muturi wa Matuda Blessing Kate Shiara Magi Dubai wako on Yedhu wako ine Recho Ndungu Heichege Alice Madhenge Ticha Dan wa Naivasa Lucy Quincy Mwangi Esther Kafati kama nimekusalimia cha kutuma mara mbili Karechei nimekusalimia Steve Slopes Optician Jemo Pig Farming Mwagwati Modhe Kate Mutonyi Maria Smile Lucy Kada wake Vishoi Mariam Roiro Hana Blessed Mercy K Jimmy wa Kiruhi Kasde Mushai Jimo wa Mala Eunice Njeri Rebecca wage Koba Kadifeli Pastor Hadasa wane Kuraya Dezi Karimj Joan Shikegwa Romeo Ndungu Lillian Shakes Mwagi wa Timothy Mware wa Nganga Shelly Selmeth yes Esther Warugoro umemaliza mudogo wetu Pastor Hadasa wane Kuraya Joan Shikegwa Diana Wangoi Stacy wa Digital Sam Kinothia T-Master Newton Munene Baby T Stanley Ndegwa Shiro Kubwa Seeds Mary Moreithi Shega Jesse Silva Mwagi wa Mere Mr. Petkins na Nyuki PMK arauga ofisini cia Deputy President Karen PMK Mwangi thank you Masharia Jonti Abilamek ari othe maratuthikiriria silent listeners diaspora na githora ivote vai yes Friday ya mweri kenda hey no turaingira mwaka I'm telling you 19th mweri 19 ndauga atia mweri kenda no mweri 19 uke Kenya mweri yako we nayo ya mwisho wa mwaka wako higa mwaka mwisho wa mwaka ni next week ndauga atia nduri nayo nadoka kugete ati kairitu karia kena aria miaka 72 ane malazi au no kuharaganire kairitu ka miaka 72 karia karenda kunyita muti matha ingia inbox itaingia matha 22 Ukiore podcast joke mwana Tahana tayake Jesu nere twarake No we moto eri Oh kai Oh shana wo Ne wo amagania te toke hoya gai da gerega koi hoa
Morelia kaige mama ne tore kanere na to ne woeda wona to ge mada wo de to na oketa oyo asha Joti kona oge Oge toi watade so Right, na rwimbo ruru ruthaka muno rwa Alex Karani tukururikiria twarikia kuigwa kiugo kia muthenya wa muthe mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ari thaa 7 thaa 8 tigetie ndagika 9 nie njitagwo Stacy. Yes, na nigetwo T-Master. Na nigetwo Baby T. Very nice. Haya. Yeah. No na munene uria menyire wa present. Nenda keba kuigwa kana ne. Ameiva. Ameiva. Kaguthiaga atia. Achievements yakwa cia mwaka uyu next year tukiuga next week ningamwira kaundu ngatwira ningamwira. Thank you so much. Tuterefe rĩu rĩ tutanathie kuria kiugo kia muthenya wa muthi rĩ tufanye podcast. No, yeah, we are here. Are you guys ready? We are ready. We are ready. Podcast. Yes. Adena ciuria igere na riddle imwe. Riddle ne dai. Dai. Mahota gwiciria wina ciuria igere na di. Na riddle. Riddle hana tare itunda. Nĩ mwĩrire mbara ciakwa ndierũagĩrĩra. Kwenda kũnjĩrania kĩũndũ. Ciuria ciuma cigana? Ciuria nĩ? Igere na cuga cambi ũmwe. Aya andũ nĩ mamenyagĩrĩra meciria mara ĩtagwo ndaĩ getha ndũkanathũkie ũhoro. Hau nĩ kũbati. Kana uga nĩ ũgũtũgwatithia ndaĩ. Nĩ ngũmũgwatithia ndaĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu rĩ kĩũria kĩa mbere. Ori. Kĩũria gĩkĩ rĩ ona nĩ kĩanyu inyuĩ rĩ presenter na co-presenter. Yes. O mũndũ anjĩre atĩrĩrĩ kaũndũ co-presenter waku ekĩte mwaka ũyũ gagũkenetie biũ. Andire. Mũtigacokia ciũria na ihenya ũguo ciuma ithatũ. Ya mbere niĩ ndirona hena kĩngĩ. Kĩũria kĩu rũgĩrĩra. Ndirona no mũcio ũngĩ no akĩona basi na gũtirĩ gũkobia ũrĩa ũngĩ mwana wĩ mwena ũyũ he kaũndũ ona ndũkiuga nĩngĩnyihĩtie inegene ona mũria wa ciũria hau inegene ningĩ tũtingĩkĩhenania tũtihenanagia podcast-inĩ ĩno. Muthoni wa Ngunyũ arauga Muthoni coka raini. Nĩ ũrauma nja ya reri. Thĩinĩ ndoiga twĩna cuga cambi mũgima. Aya andũ makwendaga gũkũ andũ mathondekaga andũ nĩ matuĩke serious. Yes. Nĩ kaũndũ karĩkũ co-presenter waku ekĩte gagũkenetie mũno? Ha ũndũ ekire mwega mũno hĩndĩ ĩrĩa arĩ Germany. Mwaka ũyũ kana athiĩte last year? Aca mwaka ũyũ nguonete umĩte kũraihu. Mwaka ũyũ rĩ ndakuoko kanini mwaka. No mwaka ũyũ ndita tũmaũndũ tũingĩ we nĩ anjarĩirie akĩuge please atĩrĩ tiga kũri elections. Kondo gũkũ kwĩna ngoma. Nĩ aragĩra andũ nĩ haku. Arenda arĩa anene marĩ borithi. Rorai mathaa nĩ ũndũ wa
ngugaga po presenter wakwa kanini una stama nekite maundu maingi mega muno uri ingiraha muno ri na kunjariria it comes as a whole ni anjaririe muno kenjuge kujereria gwake no gwatumire ngona maundu na njira njega iguo mwaka ungihingano nyende kumuhe mahua make ni anjaririe na ndari atiga kunjereria tono na ira tukinywa cai arambitie na ni no kunjereria no hari araria indirectly tukauga ni hakwa personally kenjuge ni anjaririe na akindehera kiratu kuma Germany na nikyo ndirekirite ira na ndahurwo na kyo mbica ngehe handu ndirahirwo mahua ndamuga ne githaka guo njuge ni akita to maundu tuingi twega no hari remwe twaga gukinyanira tukaiguana no reke njuge more than 99.78 ndingimumenereria kaire tukega thank you very very much we nawe ko presenter waku agwikitie atia inegene Ocia ni undu uria mwega muno ajekeire mwaka uyu inegene hau ri hau ni horo wa ma nirio turokagira inegene ni twamburieki ma ndinaga inegene riaku ni ndirari misi waje para wambia kihapi kiu wikirire kihana atia riu ngaigua o gucunga riga ona thia thiku ithatu mukeriri ngothi kugia rwagite kuri indo ici haria niki inegene riaku ni ndirari misi uma jama thamu mothe gwika atia ondigakire habiru wambia para na keo ngedagikinyire no akiona kinya ina ndagika itigiti ithano nake no inegene nirio riramutuma pastor washanjamuka riratwa kareka muharagania ndagika igiri Othia gatukugo meithe grace tuinuke kai gari rathukire rev gukinya gucie gite mutungatiri ni wega utie maguto gucie gite utwire kaundu ko presenter waku agwikire at least mwaka uyu our reverend very smart yes pole ni ndina mauru maingi tugama wega mawega nimo maingi turageira mawega ine tondu mwaka uyu ri ni ndeheru iheo kuma bururi wa UK etagwo buraci Germany ya gucererwo asa niguo iheo na itari ndona tuindo twega tumanuku wega turia tutagwo spray to perfume na thabuni ga gwithamba thank you so you are my boss okondu ni njugaga wi boss wakwa inegene nduri tigo halili tugira gutire kuhanania ndariti acha kaundu kega muria kiuria kiu kigi ni kaundu kare kokoru andu aya ko host mekete na ni hera nigetha muhene kiugo acha kaunika ne mwaga unga mathaa ni makiugo tu na ndeka nini muno ni tagikemwe hata maundu toru asa ciuria cigana ni kana nyamu ino hingwo Ana tugakomisi kuma na itiri kai kiugo rev okaham rev nigetha kamera ku eno ndingiurira rev wambia para acenjirie nginya muthenya wa guthie kiria Shilo Mountain kudedicate muthenya no adedicate ri ndi kuri harokaga ningi umuthi athia ira asa mami onogituria kuri mutiragia mohoro ma traffic no mugukirwo ni hari tangi kwira bara nacio ri kwina traffic cia bara ya sawa okay. Thank you so much. Karibu sana twe. Na uru. Na twagaithio ni Grace wa Samila. Ageithike muno. Ni sawa. Haya. Twina ndagika imwe. Tuguthoma yes, tuguthoma thiini wa Thaburi 139 kamwari ga 16. Jehova nionaga. Koguo mwathani amurathime inyuothe ona ni gutuhe kanya ga gututhikiriria. Ni wanyonaga ona itari ndaciarwo andikire ibuku riaku matuko maria wangaire ona matari marambiriria. Ni wanyonaga ona itari ndaciarwo wandikire ibuku riaku matuko maria wangaire ona matari marambiriria. Ndoka kwaria uhoro wa kurikia na gutigirira miaka yaku ne igananira. Muthikiriria wakwa ni tugutura muoyo ona ningi Jehova ni andikire miaka yaku ya gutura ono tari urambiriria from that zero date
ginya ihinda rĩrĩ wĩkuo ndoka kuga atĩrĩrĩ matukũ maku mwaka ũyũ wothe nĩ Jehova watũma ũtũre ona matukũ marĩa mangĩ megũka nĩ Ngai ũgũtũma ũtũre amenyire kuma ũrĩa nda ya maitũguo agĩkũhe mĩaka 30 agĩkũhe mĩaka 80 agĩkũhe mĩaka 100 ndoka kuga atĩrĩrĩ mwaka-inĩ ũyũ na tũkĩrĩkĩrĩria mwaka ona tũkĩambĩrĩria 2026 we nĩ ũhetwo matukũ maingĩ ma gũtũra ona ũtarĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩ nda-inĩ ya maitũguo ona hĩndĩ ĩrĩa warĩ gũkũ rĩera-inĩ rĩrĩa tugaga atĩ mũndũ atarĩ araciarwo Ngai nĩ akũheire mĩaka ya gũtũra mwathani amũrathime tũgũtũra nginya tũiganie na tuone njiaro na njaro citũ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe Ngai Morio na Ngai Roho Mũtheru nĩ ndagũcokeria ngatho we mwene matukũ we ũtũingĩhagĩria mĩaka mĩingĩ ya gũtũra ndagucokeria ngatho nĩ mwaka mũgima ona ningĩ ndagũtĩa mũno nĩ mĩaka ĩrĩa yothe ũtũhete ũmũthĩ kũrĩ mũndũ ra celebrate mĩaka 100 nĩ kũrĩ mũndũ ra celebrate mĩaka 30 nĩ kũrĩ mũndũ ra celebrate one day Ngai ndagucokeria ngatho nĩ mĩaka ĩrĩa ũtũhete wethi na mbere gũtuongerera mĩaka no tũmenyerere o hamwe na thikĩrĩria akwa rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe Morio na Roho Mũtheru ũguo nĩguo tũkũhoya ona tũgetĩkia amen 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 and amen amen thank you so much umothe twathio no nĩ ngatho mũno nĩ gũka ũtũhe kiugo kĩu nona o mũndũ oyaga gĩake rĩu mũndũ nĩ oya gĩake kĩo mũthĩ asante sana atũhete matukũ maingĩ mũndũ athiĩ akiugaga ũguo ona ikorwo wĩ gĩtanda-inĩ wĩ mũrwaru ona ikorwo nĩ ũraigua to ũngĩkua ũmenye ndũngĩkua tondũ Jehova nĩ aheanĩte matukũ maingĩ ma gũtũra amen thank you so much tugakwendithĩria kiumia kĩega ũgeithanie mũno church tũcemanie next week tukihinga mwaka riu next week ngakinya 5 tondu ni ndamenya andu ni marainũka muno Christmas koguo taoni kukiri na jam muno Ngai arathimia andu na mugie na jam holiday njega aria tugukorwo Ngai witu atumenyereire na gatũiga muoyo thank you so much thank you so much bye bye muthikiriria ni twakinya muico wa tabarĩra ya Canjamũka asante sana ni gũtũikaria o kuma rĩrĩa ciehandire thaa 4 thaa ici ni thaa 8 na ndagĩka 2 tutigire Mwaosh atuthomere mohoro ma thaa 8 after hapo rĩu bye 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 bye